Asante sana. Ametago Safari Voices International. None badi. Waigwa temuthikiria. Good morning. Lauti ya wakalebe. Ugereirie. Ogora mutauri na njira ciikagu thaa inya muthikiriria ena ndagika 45 mucio tuginotana Inoro FM Wednesday ya tariki 20 mweri wa gatano mwakani wa 2026 agithaa gia thirikane kiambiriria ni mathaa matatu mako matha guthukuma gutukura wira na karibu sana muthikiria riu ni githaa gia ucerereka
Timu ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM 22989. Kuna kumudhikiriria ni mwana wa SMS. Haria hothiori, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha itinagwo ni ithayo icina iko twasimatha tuciona irumie moko nake Ngai atuteithie gucira matauga. Amen. Karibu sana netwakora Kenya na Korea na Kenya, timu ya diaspora. Sauti ni baya. Muthenya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu gia kwenda Ngai ni thengio tugawokera rucine wa matha wakora wena hinya no hoti wa kumagara kurangithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagira asha ona ti guthinga wa matha netha na tugi wake ici atorokairia rucine na ikatumiraga ni wega. So ikorwo we handu urehanda maguru maku wega we nduthine we thoko-ini wina matatu urahura haso yaku we mwako-ini aitha we fundi kana we kada ya moko aria me mugunda makirima Shamba Boys na andu afata muno turatambura metagwo house helps kana house managers acio matigagwo micii itonga igithie kumatha andu afata muno house managers wasalimike sana. Umuthe muthikiriria no tutekire twabatie woiro niguo tumathe twambe turikave thiko icio igire ciurire riu ni gwikira kio ikihanda thaa mugwanja indo ikoirumitie moko twabatie woiro na njira njega kuja shati yaku ri turike thiini wa mboka twende kazi. Dore watiganeria tugata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩte moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtokoreirie matihotagwo kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro onowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera. Wawa we mutheru Jehova atumia kuria thoko-ini athuri me thoko-ini good morning haria mena nduthi pipi wapi pararira mekete tumwana turia tukoragwo haria Iya mamu nyama dia imepita hiyo. wafanye kama dokta Kama dokta. wafanye kama dokta andu a nduthi wapi pararira
githaa giki muthikiriria tugane githaa ke muthukumi tawe muthukumi tani muthukumi ta kamode ucio rokire rucini ucio ri hindi erekeire imathiro-ini giki ni githaa gitu indo irumie moko njitagwo wa Karindi muthikiriria thauti uguo hatha Tageithia muthikiriria mothe kunina thauti uguo hana we ndukamake ndukeyuria ciuria utangihota gwicokeria welcome muthikiriria karibu sana githaa githirika ni kiambiriria indo irumie moko Ngai atũtũme cinyite moko na iko twacimatha tucione irumie moko nake Ngai atuteithie guciramata uga muthikiriria kundina thauti uguo hana tondu utiri undu mbonene onawe angikorwo ni ndiahota gwithaithia ugereirie nginya thaa cigana wa Karindi ugereirie nginya thaa cigana. A problem is not me. A problem is Manchester City. Athire kwi drowithia hau kuma hindi iyo mathaa macio ma kindu thaa thita-ini ri utigo gikungwira wakungwira we akiri kuinuka unegenete kuinuka 10-ini ukungwire wega na ni ukikenete piu uria thauti irathiiriire ri ndokira rucini ndarigwo ai ndaririkana ngiuga basi aya ndaririkana kiugereria ndirari mwega aya otobu ni gukungwira wega no ti njoru si mbaya kana muthikiria ni njoru ti njoru ndiraiguika ti njoru ingithondeko ikiro filter in fact riu muthi ni ndiraria ta Joy riu muthi raria ta Joy niguo Joy riu angikungwira ndangiaria Joy wa macaria tukageithike muno we are missing you girl. Yes otherwise how are you? Hey, I'm very fine ni ndi thayo ndairie mwaki ani ndakoma mathaa ta meri uguo na no mega wakoma mathaa meri kindu 11 ni wauma urenda guthii ku ni gukungwira ringi uguo twakirikia Sunday wauma urathii ku ngathii ngihika utie mundu ungenyomereria ndio nani ndi muthuri we no wiyende ndingihikia we ko no muthuri no hikia wa Karindi asa ekwaria ma tuge atiriri tuge we muthuri na riu hena wa Karindi no hikia wa Karindi azama no mwakire no mukorere ngari neke hikia kuigana au gigukenagia tike nyumba ni ugukua wega nyumba ni ukuhuruka munene nyumba ni ukuhuruka nikina hau na undu umwe njuga wa Karindi atumia ri atumia mabataire mathukume meigire mbia matikahũthĩre athuri mamahe irio athuri mamahe kire giothe marenda mathukuma meigire macave atumia hoiye atumia tondu riri kindu kia mbere ririkane atiriri hindi ria magaririe ria mbere kuigiriria metha-ini no kuingatwo andu maingatirwo kuriu ikuria Adamu nao tondu mutinira athire kwihanithi kuhana te ni kwihang'e ni guthi kuhang'a arehe irio ri imagine itunda riri ona ti pudini ti matunda matukanio aigire itunda metha-ini hendu uma guku mugunda no kuingatanio maingatanio kumaanisha mwanamke afai ndabati gucaria ndabati gukwa breadwinner agiriirwo ni gukorwo akiheo irio aciakie thukuma save otherwise nikio tugeragira mathina maingi uguo so mutumia wina kanyamũ gake arathukuma ni aiga murume amuhe irio ni aige we save ni ugathi kuona cio we save mutumia ndibia icio ri we ndũgũgĩ save ũcoke ũmenye ũrĩa ũgekaga nacio thutha-inĩ no by the thaa ici athuri nĩ mahe atumia ao irio mbia ciao reke maige nĩkĩo tũranyitwo nĩ irumi tũrĩ athuri tondu ithu tungitwire tiga ni Adamu athire gwitikiria mutumia igirire irio metha-ini tutingirutaga mawira maya tutinginogaga tutingikoragwo turi andu akorokaga mawira tungikaraga mugunda wa Edeni no amenya matuko macio ma tene o itunda riu no rio riagiririe umenya Adamu hindi maikaraga uguo ni athia nginya akaria na no gutahamba haria ndwire itunda tondu ni mahotaga kwaraniria njogu ndugakomere mburi
Njogu ndugakomere mburi ndigukua ni maranagiria no itunda riri nirio riathukirie maundu mau mothe agwitikiria mutumia igere irio metha-ini tigane mutumia wetikeririo athi umagare na umagara oka nacio Adamu akiria muthuri tiga kuria mbia irio cigereirio metha-ini ni mutumia ndungimenya maundu maria cigucoka cirehe andu acio mari arathime Adamu na mari arathime tungikaraga tutekuruta wira riu tutingiaroka inoro ni tungikiraga nguo nä kå rä njaga ndåmenya kira kä ndå no ta gå tå å tingä menyaga gå tingä rä thoni tå tingä kamenya atä rä nä kå rä å kå rani wa må tumia na må thuri nä itunda rä u rä atå hingå rire maitho itunda rä u rä awa nä ahä tirie må no harä a nganyitä ra å cio må tumia no kaba å guo ngatå tarä nguo å kä onaga må hä oka gå thoma mohoro nä twathutha nä binde Nigotira maitho makwa na iguru okuri we muheani wa moyo owe kuyario waliumaga na thegerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragira maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa na rĩmwe maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩrĩ Ngai ndakuhoya Thank you.
Asante sana etagwo PJ Congo rurita kwa ihoya thaa inya muthikiriria ihandite wega ndeka 41 kana thaa ithano etigitie ndagika 19 mucio tuginotana Inoro FM githaa-ini gia kumatha githaa-ini kia muthokomi tawe muthikiriria agitagwo githaa gia kuserereka. Yes. Umesalimiwa sana na Kariuki Musovi wa Gathambe. Nĩndageithĩka sana. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo abogeithĩke mbasi cia Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ mũndũ wa Arsenal. Irahanyi ũrahanyi wakihanyi biũ ano ageithio nĩ Red Wine. Red Wine kaithĩtu kana ndakwĩria koge camotation nĩ gakũgeithia mũno na nĩ ũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Recho Njenga from Iraq Baghdad na mũratonge witũ gwĩtwo Kariuki Musovi wa Gathambe na mũinjilisti wa kũrĩa mwena wa Subukia no ageithio nĩ Bishop Maina wa OTC na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Asante sana ageithĩke mũno ana mũndũ ndĩracaria mteja na githua koina wa Kamacaria muhurira na online ni muhurira na WhatsApp ona PK wa Muso ni akugeithia na mundu gwitwo Esther Du Njoki Murigi na mundu gwitwo Olivia Kefas othe maranjira wako hapa. Thank you. Na maranjira tumageithirie mundu gwitwo Murithi wa Kang'ara ona kuria gwa 22989. Yes kwina andu aingi muno makinyete mwena ucio aikorwo ari umwe wao aigua wi kuria kwagiriire kahinda karia kagiriire ni undu wa gitumi kiria kiagiriire na Jose Gecina aranjira tumugeithirie matereba othe cia 44. Thank you. Ngari cio cikuagira na aria akwi OTC citwa na Zigi na Zigi na Zigi wasalimike sana. Yes. Ana mundu wothe thiaga na matatu sako ciothe sako ya Kakose sako ya Transnomics sako ya Matara ndu ma serious ni ukohangi ina scratch ina miri wabatara uhurwo bara koni mande ni gia kuhura ukire ni wageithia ni Steve Touch na muthuriti koigi wa Nduho othe maranjira wako tunde kabisa. Asante sana na mundu wothe nginya ukinyete kuria kwa 22989 and tuko tukimurika SMS icio thutha wa kahita gatari kuraya wageithia ndagitari kama Walanet ni ndageithika sana wageithia ni mucina wa Chemist Water chairman ya komite mboni tena sana ni ndageithika sana ona ni wageithia ni muthuri wetagwo Njenga OCPD ni ageithika sana wasalimike sana Njenga OCPD akoragwo na guku Kareni ni itonga cia Kareni icio kimwira kigeithanagia ngeithi njega Nyaigua Njenga OCPD nyorario ni kamonde geithanagia ngeithi njega we na wikaraga Kareni urira mucino murio reka OCPD ni mali na chama na tikara Kareni kigeithanagia ngeithi cia Kareni ti kaf ngeithi dry ngeithi oguo oguo asa ni atige kugeithanagia ngeithi ro Kareni ukugeithania tari kayore ngeithi dry no twitikiria wa Njohi wa Kigogo-ini. Ici ni ng'ano cia Simon Kamonde ure kito ni kuithia kwirire tutiakorirwo tumukanite ndakwirire ithuĩ tukoretwo niĩ nguaga mathĩna marĩa ni by the way responsibility iria ndĩ nacio on a serious note, on a very serious note, healthy content maũndũ marĩa guka atekire nĩ nimetereire ndaracĩirie nginya cũcũ rĩu ũmenye ingĩkaracia nĩ nyambe ndacĩrie cũcũ nĩgũtheka ũratheka njoke ndacĩrie guka rĩu ndacĩrie mami na cũcũ nĩ arahurũke cũcũ itũ nĩ arahurũke rĩu nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa tũkĩagiririe tumũkane tũtobore rĩ ũkarĩte nĩ ũkuma nja nĩgũtheka ũrathekera bamĩrĩ itũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũtigatonge rĩ kĩramakia mathĩna marĩa ũkuĩte nĩ responsibility ti mathĩna maũndũ marĩa mangĩekirwo nĩ maithe maitũ rĩu nĩ nimetereire gũtirĩ ona ũmwe wa hingo nĩguo ũracie weri batiĩ nyambe ndacĩrie guka ũcoke ndacie cia guka njoke rĩu ndacie cia baba ũndũ na baba kidogo njoke rĩu nĩgetha nginyĩre
guka ona ithe gĩnjĩrago ndahandi ona ndathire kuga nona guka mũtuĩka ona ndathire kuga gwa cũcũ atĩ nĩwe wĩna mbũri yao rĩu agĩthiĩ ũguo rĩu guka nona nĩ ahurũkire na ndakorirwo ũguo nginya nĩwe ũhikĩtie rĩu ũmenye rĩu nona ikĩgakinyĩrwo Gĩkũyũ rĩ no rĩu thĩna warĩ mũnene ũrĩa warĩ mũnene rĩrĩ guka rĩ mũtana ũru nĩkĩo tũtatongire mũtana nona mũtana mũru tarĩu tũngĩinũkire thigũkũ tũmũgũrĩire nguo twacionaga na njogu wa Nyakinene akaheana eni akahe njogu tondũ ithe njogu ndati ũrĩa wamũhũraga twamũtwarĩra nguo athiĩ akũhakana nacio twakama akama akaheana twakoraga mũciĩ kũu nĩ andũ arĩ no tana no ũtugi ũrĩa mũru aheanaga indo ciothe agetha mbembe makagĩra agetha waru atumia athuri ameta na nĩwe wamenjagĩra ndamera mathiĩ mũgũnda nĩwe wathiĩ agacienja akaumĩria rĩu agetanĩra rĩu mũndũ ũcio nĩ angĩatongi gũkua kwa guka rĩ akuire njoku nĩ hagũkamĩra nĩ harĩ hagũkamĩra tagwo mũthaigu kwanyu twĩtaga njoku ũmenye akuĩrĩire njoku agĩkamĩra andũ marekereire iria njoku agĩkama iria rĩayo aheane ahurũkire njoku andũ maikarĩte harĩa raini-inĩ na ibũyũ makĩrigwo nĩ kĩ mũthuri atarauma njoku amakorire akomeire ng'ombe nda ahoguo mĩturumithĩtie ũguo akuire tũtarĩ nĩatia na ti content wakarĩndĩ ngwĩre kaũndũ na ti content na ndũgatheke mawatheka no ũkuma gwĩka cũndĩ ika niĩ rĩ ndirĩ ndabatia taita na guoko nĩkĩ gĩa gũtheka hau wahutia taita nginya kwĩrwo nengere mũndũ hĩtũkĩre moko-inĩ maku agĩthiĩ hangĩ nĩkĩ kiuma kona indo ciothe guka nĩ kũheana heana nginya mũgũnda mũgũnda rĩ ngwĩciria mĩgũnda ya tene ndĩaheanagwo mataitũ macio nĩ marĩ no rĩu guka ĩkĩheanwo rĩ o mathiĩte Tanzania na cũcũ kĩrĩa macokire nakĩo no gĩthweri sanifu na makiuma Tanzania rĩ kĩrĩa maragia nginya cũcũ mũthĩ gĩthweri gĩake nĩ mufti kĩndũ mokire na kĩndũ kĩgayano no gĩthweri gĩtũgĩikaraga gĩcagi gĩtagwo kĩa Ngomongo na gĩtirĩ taito gĩtirĩ ndamĩona na maitho maya rĩu nĩwana rĩu maũndũ mothe nĩ niĩ metereire kuma taito kuma kũracia kuma handũ by the way rĩmwe ndoraga bamĩrĩ itũ ũmũthĩ ũrahingũka rĩmwe ndoraga bamĩrĩ itũ ngatheka tu ngarigwo atĩrĩrĩ katwaro nĩkĩ gũtakĩrĩ nĩ atĩa kĩndũ tũrĩ nĩ wendani twendaine na ngoro njega twendaine ĩ ngoro njega tũtirĩ wĩiru ũkĩiguĩra ũcio ũngĩ wĩiru nĩ kĩe nakĩo tũtirĩ wĩiru tũkoragwo mwĩ timu pamoja rĩu ndakũiguĩra wĩiru nĩ kĩe wĩ nakĩo rĩu ta rĩu rĩ ingĩiguĩra Wambũi witũ wĩiru nĩ kĩe nakĩo ekaga atĩa kwendia ndũma na rĩmuru mĩmĩrĩ ikara mũciĩ aikĩte maĩ mahiũ rĩu ũngĩmũiguĩra wĩiru nĩkĩ ũcio ũngĩ ti mũthoni endagia njũgũ ũcio ingĩmũiguĩra wĩiru nĩkĩ no he Wanjirũ witũ nĩ mũhunjia my sister ũhikĩtio nĩ Ruco nĩ mũhunjia atiri cio no mũiguĩre wĩiru tondũ nĩ marĩ kĩrori kĩrĩa mathiaga nakĩo caravan rĩu nĩ marahingĩrĩirio na gũkũ Kikuyu nĩ mĩrũrũngano makĩheana ndũmĩrĩri marahingĩrĩria na gũkũ rĩu kũrare megũkinya atĩa maĩ mahiũ macakaya ma cũcũ cũcũ itũ nĩ hau nyina wa mami seriously nĩngũthiĩ ahurũkire ũyũ njĩraga ũhoro wake ndahurũkire iyo ũtukũ eko ndekire Mossad icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde.
nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Kwenda kwĩre mũgũnda atarĩ moca acha gũragia location maĩ mahiũ o maĩ mahiũ wĩra moca rĩtagwo ume ĩkũ ĩna hau maĩ mahiũ ararĩ mũkũrũ ũtanakinya Longonot ararĩ mũkũrũ ararĩ mũkũrũ na mĩaka ta afu ararĩ mũrwaru akoretwo mũrwaru nĩakoretwo mũrwaru gwa kahinda tondũ ona ndiokĩte kumarwara so ni Tanzania sasa ucio ti Tanzania ewe ni more than ania more than ania ni wakoretwo mũrwaru ni uganda ni Tanzania ewe ni more than ania ni aikaraga na mami witũ omarekaga na mathi aikaraga na mami ni mamu wao mami wa mathi etagwo atia Miri atu mucakaya na gitio nikio ndiroria details etagwo Miri Wanjiru aumĩte na Nyahururu arwara rĩ arutirwo Nyahururu gwake nĩ Nyahururu ũgagĩũka rĩu agĩtungatwo tũmũtungatagĩre hau mũciĩ na marĩ mũkũrũ nĩ arahurũkire rĩu nĩ mĩbango ya mathiko mũmenyete nĩ mũtongo nĩ ndorete igũrũ ni serious omote rĩu ndĩragĩkũheneria kĩnini na nĩ macakaya wa karĩndĩ nĩ mathiko ndĩrakũheneria kĩnini mũtongo so maũndũ mothe kama ũnyitĩrĩra rĩo kũhota by the way really now we are serious amathiko nĩ marĩ ndigũgĩbanga tinie rĩu ona nĩ kuga mũthenya ũrĩa ũkuonekana ti ndigũgĩbanga ingĩmeria maikũrũke nĩ ndĩrathiĩ ũmũthĩ nĩ gũthiĩ niĩ kĩrĩa kĩnyathi gũikarĩ atĩ itarĩ hau kĩrĩa kĩnyathi nĩgetha tũbange no nĩ kũrambirwo hamaira hau hani mũciĩ nĩtũgiĩte kuoneka hama nĩkĩ gũtirĩ kũu o itũra gũtirarĩ hama gũtirarĩ no nĩndĩracokire arakĩoneka kũu gũtirĩ kũu mũrakombora ũrarĩ kĩrĩa mũthĩni atĩ ũguo ningĩ atĩ ũcio wakuga atĩ ndingĩhota gũkombora no rĩu ndirĩ kĩndũ rĩu cirathirĩire hama pole sana lakini na pole sana so cio niwe nduĩtwo mũthuriwe for real nduĩtwo mũthuriwe thĩna wa karĩndĩ nduona ta ndĩ serious pole so kũhana ũguo so ngwĩciria tũkamũthika kĩndũ Monday next week kana Tuesday ngagũtwara tukahoya Jeff Rother takupeleka and involve me by the way mabini macio mothe ndiago kĩndũ ndigakunyivũthĩra nĩa asati hao nĩa kĩenda ndekere 10,000 ndume kũgĩca cigũkorwo cigĩeterera andũ cikũmi ciake wenda ciake ndĩciria cigũkorwo cigĩeterera andũ arĩa megũka macaka cai cia aparapare cai tũmĩgate ũguo ngwendaga kwĩnyuomĩra onĩa ũkwendaga atĩa wengere 10,000 okay ndĩciria cikamũndĩ kwanza aikorwo nĩ mũndũ wĩ close ũguo kwanza ũraciharĩa alafu no amenye macaka me mũciĩ mekwanyu nĩ mũciĩ it's very serious hĩndĩ ĩmwe mathani mathirire hĩndĩ ĩmwe cũcũ arwara rĩ ndiarĩ atĩa na ndiarĩ wĩra cũcũ witũ arwarire aumaga gũthiĩ thoko akĩgwa anyitirwo nĩ stroke and that is how it started rĩu tũkĩrigwo rĩu nĩ atĩ agĩtwarwo thibitarĩ rĩu tũkĩmũtwara na nyakwa tũkĩmũtwara Naivasha tũkĩmũruta Naivasha tũkĩmũtwara na thibitarĩ ingĩ na gũkũ Kinangofu agĩthondekwo tũkĩmũinũkia twamũinũkia rĩ rĩu rĩ ndaretwara nĩarabatara diaper nĩarabatara wheelchair nĩarabatara gũthĩĩrwo irio na ndirĩ na nĩwe ũroretwo igũrũ wekaga atĩa karĩ hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ ĩrĩa ndoyo nĩ mũndũ wa mĩgũnda rĩtwa rĩa nene hacoka ndekia nĩ wega rĩu rĩ ndaingĩri no ndahotheirwo online online for real tũkĩgũra wheelchair
tugistaga bia we sikigura wheelchair tugithii mucie nginya kwanyu mucie tugithii na mafans tugitwara na tukiambiriria uguo ona kahuri cha kau ndacokire gukaheana hindi ingi tondu cucu ni arakorirwo ni arahota kwigukiria na agathianga ndakahe mundu ungi uguo ndatumire na kugaria we aumikire maguru but Ngai ni mwega tondu tukoretwo tutwaranĩtie uguo haria twahotana makazini makwa uguo nginya hindi akihuruke. She rest in peace. Na pole sana by the way. Uriwe na mami agena mami ni wejiguagira mami ni oraikara nake ni thutha ni tumagarire gutire mundu wi mucie riu mami aikara na cucu ucio ni wendere igura pole sana mukuru nake Ngai amuhe hinya ake cucu witu ri ahuruke riu mami ni wandigwo negwedete nagoro yako yore moro vibara morene odo wagira bara yanda gomero ibaradi tomuna davatariwe hinya wa mwanya hotane namenye wenewe hinya ria munene muno yorwa ni nayo ngekwihokero hotani Jesuni kwedete moro wibara munene baresha kwa shone moro wangoka hotana Jesuni kwedete moro wibara munene baresha kwa shone moro wangoka hotana Yarimbo tonane na yabangeta konina menya wengai ngekwihokero hotani baba watomire mokanire owene ushakwa shikeho rero shirembere yako hariyaje Jesuni kwedete moro wibara munene baresha kwa shone wangoka hotana Jesuni kwedete moro wibara munene baresha kwa shone wangoka hotana thank you etagwo Magiena retagwo muruibara ruru yes githaa kia mbere giathiririka nikio kiukiraine kirira ni wagaithio ni Honorable Wanango aya wow arauga we are the champions ni wa Arsenal ati muraugira London is red kwa tuika mutirare kari ange mahihi wagaithio ni Senator Wanyandarua County my senator wetagwo Senator Medho my senator diateire kura arauga tumugeithanirie kundu gwitagwo Nyandarua sana Kristi kure muitatei na twiri andu a Nyandarua ni amendete sana Kristi ni ndaraga he muitatei gatei orogodi ni akugeithia muno Kasarani ndageithika arauga Arsenal to the world what a moment to be an Arsenal fan congratulations to us Santa wewe unakuria kwa 22989 de thauti itugucia volume mathi hanini atiga ikwalia na mihehu akarede mitambo haiko sana Nyabare mwena warare shonebo ne kuma Nyabare shikoni kotiunda santa sana munaongea pole tunaongea pole pole tuogerera thauti gisia no niko saka na tugisaka nikio kianagerera so iko hivyo uria ni muhia wa Maina haha mani madi atinde gukinya tha igiri muhia ni wa Chelsea ni wana guku Nyandarua nake Turi wa Chelsea Ndi wa Kenya Kenya to the world ati we shati na yaku ya Arsenal yandikitwo aha no guoko-ini
Rwanda, visit Rwanda. Visit Rwanda. Yagĩrĩirwo kwandĩkwo visit Kenya. So nĩ hĩndĩ watigana mĩbira ya Rũraya. Niĩ mambo ya wakoroni ona Gachagua we mwene augire ndarĩ timu a supportaga Kenya. No nĩ supportaga Chelsea. So we wa Chelsea. They wa Kenya. Ani maraigua kuita. Kila ithana muthikĩrĩria kĩrumoni. Please. It's okay. Please. Inauma? Please. Ni uchungu. Please. Ni uchungu sana. We kamode rĩ. Kwanja rĩu werĩ nĩ timu ĩrĩkũ ĩngĩ ũĩtiga Arsenal? Nĩ joy Man U. Nĩ joy Bournemouth. Na nĩ joy nĩ joy Man U. Kegũtarĩre. Man U, Arsenal, Bournemouth, Liverpool. Na nĩ joy Chelsea. Na nĩ joy ino ĩngĩ atĩa. Nĩ joy nyingĩ mũno. Nginya mũthaki wĩtagwo Casperin Kuota. Werĩ. Mũbira ũgĩthakwo. Nĩ joy mũthaki wĩtagwo Casperin Kuota. Mũbira ũgĩthakwo ũhiũragie kĩrĩa. Nĩ joy Rooney. Ahiũragie kĩrĩa. Ahiũragie kĩrĩa. Ũhiũragie kĩrĩa. Mũbira ũgĩthakwo ahiũria kĩrĩa we. Sawa. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era shinamo Nakae mode nemotare Inoro FM Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Borithi kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo atatũ thutha wa kũhobanĩrio marĩ na hoba ya bangi itũũra-inĩ rĩa Icuga mũhaka-inĩ wa Laikipia na Nyĩrĩ. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni David Maina aroiga kwĩrwo acio nĩ hamwe na andũ arũme erĩ na mũtumia ũmwe. Mũngũrũri ũyũ ũratabanirio nyitanĩri-inĩ gatagatĩ ga borithi a kaunti cia Laikipia na Nyĩrĩ makiuga no megũthiĩ na mbere na birigiceni makĩria. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũngũrũrio wa borithi ũrĩa ũrehete hamwe maabitha kuma Laikipia na Nyĩrĩ ũtabanĩtio itũra-inĩ rĩa Icuga ũhithũrĩtie kwĩrwo aya arĩa nĩ anake erĩ na mũirĩtu ũmwe marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia bangi ĩno ĩrĩa nĩ mĩthogoto makĩria ma 600 ta ũrĩa OCPD wa Kieni David Maina aratarĩria. Wakati tulifanya inspection kwa hiyo duka tuliweza kupata misokoto ya bagi 92. Tuliweza kumuuliza atupeleke kwa nyumba yake ambayo iko nyuma ya hiyo plot, na kwa hiyo nyumba yake tuliweza kupata iko mtu amejivugia kwa hiyo nyumba na anaendelea kusokota bagi zingine. Na wakati tumefanya inspection kwa nyumba tukapata ya kwamba alikuwa na misokoto 692 ya bangi ambayo alikuwa already ametengeneza. Augite ningĩ no mahithũkĩtie ngĩ ĩtarĩ thogote kilo makĩria ma 20. Kulikuwa na bagi ingine ambayo haikuwa imetengenezwa, kwa kipimo tuliona inatoshana na kilo 3. Tulikuwa na ingine ambaye ni begu sambangi ambaye kwa kipimo tuliona ya karibia kilo 1. Halafu kulikuwa na zingine ambaye tunaita ni stones. There are 6 in numbers na zote kwa uwezo wa kupima kila stone ya karibia kilo 3. Mũrunawe wa Laikipia Daniel Kitavi augite mũngũrũrio ũyũ wa hamwe no gũthiĩ na mbere. Hivi vile tunaendelea nao hapo si mwanzo, hapo si mwisho. Kusema ukweli tulijaribu kupigana nao kwa sababu this is our duty and the main duty ni kuona kwamba hiyo kazi ambayo ni kazi mbaya imeisha na watu wameenda kotini na koti imefanya kazi yake. Rĩu maabitha aya marutĩire mũingĩ mũkana wa kwendia bangi makiuga matihũmũka nginya biacara ĩno ĩhuke. Kwa hivyo tunatuma warning kwa wao ya kwamba sisi kama idara ya polisi we are not going to relent. We shall track them down na tutahakisha they belong to where they are supposed to belong in jail. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Na kuo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ borithi nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo erĩ magĩcukĩrwo mahĩtia ma wendia wa ndawa cia kũrebia itũra-inĩ rĩa Kisumu ndogo kaunti-inĩ ya Kilifi. Ndũmĩrĩri ya DCI yugĩte kwĩrwo maranyitirwo na bangi ĩrĩa ĩtarĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 4 na ngiri 200. Eisha Mzungu na Jamala Chilumu Chiraga maranyitirwo kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũratabanirio nyũmba-inĩ ĩrĩa maikaraga. Marahũngĩrwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kilifi na merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Kũnyitwo kwao gũgĩũka thikũ nini tu thutha kwĩrwo angĩ erĩ kũnyitwo marĩ na hoba ya bangi o kũu mwena ũcio wa Kilifi. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Embu na atongoria a makanitha nĩ makũmithĩtio ũthũkangia ũrĩa ũratabanirio nĩ ikundi cia nyanake
hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia nyongerera ya maguta kũrĩa mwena wa Embu Ahunjia maroiga nĩ kĩeha kuona kũrĩ na onjoria marathũkangĩirio indo ciao ciothe, rĩu makĩenda ambunge meke na ihenya na mathaganie gĩikaro gĩa hinahi nĩguo gũcirĩra magoti maingĩ marĩa marĩhagio thogora-inĩ ya maguta, tũrĩa tũramenyithio nĩ Anthony Ndwĩga. Mutungatiri wa kaitha wa TTC mwena wa Kĩriarĩ nĩke Joseph Wega augĩte ambunge mabatiĩ gwĩtia ciikaro cia nebenya cia mwanya nĩguo kwaria ndereti ĩgiĩ maguta ikuona gwa kavinda kase kwetu ndereti ĩtirakwekio na kĩvonia. Akĩaria ai mwena wa Kĩriarĩ augĩte nĩ naĩ kuona ambunge mathiĩte wakwa magĩtũmĩra njukua cia mathiko wa gwatana mĩcemanio yao gũkorwo makĩria thĩna wa maguta warĩrĩ o maina mweke wa gũtegũra ndai ĩgiĩ thĩna wa maguta ũrĩa ũkoretwo ĩtarĩ na mũmutegũri gwa kavinda karasa na kuona mwengi wa bũrũri ũyũ ũgĩtangĩka kumanagia na thogora cia maguta iria cio ciambataire gũtukire gũkĩre. Ingĩũria mbunge yetu angĩkorwo nĩo mathurĩtwo nĩ andũ, mũthurĩtwo nĩ raia, mũthiĩ mũkamawakirise, mũthurĩtwo nĩ raia nĩguo mũkamarĩrĩrie, na tĩu tondũ tũtuothe tũgathiĩ mbunge kwarĩrĩria, koguo nĩwe wacagũrirwo kĩndĩ yaku nĩguo thiĩ ũkarĩrĩrie mwananchi. No mũtikende kubanga ati nĩ raici maũndũ mothe nĩ raici mwe mũreka atĩa, ndĩgĩkĩo nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrũrũnganĩte muothe mũkathiĩ mbunge mũkauga mũtikwenda ndetwe nĩ maguta nĩ mwarega, no tigani gũtira mũkĩbenia andũ anga tũkũnyitana mũbango, mwagĩrĩirwo gũkorwo mwathiĩ mbunge ndagĩka ĩno mũndũ wetu makua tũroretie. No atwana kunae wao wanario Wega nĩ ũtũmĩte kanya ga gũkũma arũrũngani arĩa makwetwo no magĩtũmĩra mĩeke ĩgiĩ mĩrũrũngano kwa makĩthũkia indo cia mwĩingĩ kũmaũria wanathengia ũkorwo kwĩna wĩyathi wa mũndũ kwa kĩrũrũngana narĩo mũkenya ũrĩa wĩngĩ wanake aina kĩboto gĩa gũtĩwa indo ciake. Inyuĩ andũ etu lekani maandamano nĩ mathayũ, maandamano metu mangari cietu mathĩna ino irĩ kũbũrũri-rĩ leka matiĩ kũrete ũkorwo na banini. Mama maukĩte warĩrĩ na wanyitie temi ĩgiĩ sekta ya ũku megucanĩte na thirikari kwamba kũrũgamia mũrũrũngano wao gwa kavinda ka mĩthenya mũgwanja nĩguo kũbakanya ka mĩario kegiĩ thĩna ũyũ wa maguta. Na our representatives thĩinĩ wa national bodies nĩ metikania ona tu nĩ twetĩkĩra twambe twĩtĩkĩre ciringi cia 10 bei ya diesel ya gwĩthua nayo, then by Jumaine mĩthenya mũgwanja kĩrĩkia kũthira thirikari ĩkorwo ĩbangĩte ũndũ wa gũcokia bei ya diesel na thĩ makĩria. Ũguo nĩ ngĩvoya andũ etũ a matatũ thĩinĩ wa Embu County twambĩrĩria wĩra immediately. Jackie Wanjana ũrĩa nĩ mũtongoria thĩinĩ wa wandi ya Kĩrĩmarĩ akiuga kũthirwo kwa mũgomo ũyũ nĩ kĩvonia kũrĩ namba nene ya mwĩingĩ. Wanja arauga kuona akenya arĩa engĩ mathũkũmaga cia kũrĩa na kũnyua wa kĩvoĩ na ũguo koguo kũthirwo kwa mũgomo ũyũ nĩguo kũvingira ũthii wa na mbere gwata gwĩtĩkĩria mwĩingĩ kũthira kwa kĩthũkũma. Ingiuga ngari icokete stage na andũ gũcokerera maũndũ mao ma kawaida nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ majority of Kenyans they live hand to mouth na andũ marĩa abibinyĩrĩrĩku, koguo macokereretie mawĩra mao nĩ ũndũ mwega nĩkena andũ mabate gũcaria ũboco wao wa mũthenya. Ngĩribotera kuma kaũntĩ ya Embu bitagwo Anthony Ndwĩga. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano, mohoro mangĩ na njĩra ya matemo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ kũrũmĩrĩra rĩa thaa thita nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah tumenye ũrĩa ciana cia tumia irengangara na gwĩting'ũria ribari. Karibu rĩngĩ. Thank you Moya. Ndona nĩ woka na mayũ mothe. Yes. Tumenye nĩ wa timu ĩrĩkũ. Ona nginya mũndũ wĩtagwo Joseph. Jane. Njerire na hau Radio Citizen. Ona ndirĩga kũingĩra studio. Ndagucio nĩ atea. Ndakora ĩkĩrĩte guothe ubĩte Arsenal. Nĩ ũndũ menyaga atĩrĩrĩ. Tau mani uko mani ũrahotire. Nĩ menyerete. Gũtirĩ kĩndũ kĩu kĩnene. Ona ndũ matikĩona ta. It's a non issue. Rĩkwĩciria no kwagĩrĩirwo gũkoragwo na watho kambuni-inĩ. Yes. Andũ magakoragwo meki. Yes, andũ makehumba matonya marĩa magĩrĩire. Tarĩu wakarĩ ndano gwĩkĩra nguo cia timu cia thũngũ
Exactly. Na rwe muguko na rukinya mundu ucio na ndumuwe. Kwaja guo rari kwa visit Rwanda. You know it should be banned. Bagathiri bo bururi maria mangi. Na ni competitor. Andu kugathiri uhoro wa guku. Yes. Visit Amboseli. Visit taru yo no akoyo. Ebu visit kathangara rire. Ebule kigikoro guo. Mogoka. Visit mogoka. Home of mogoka. Ndo ni matugire muno. Tutire ndu tureka, gutiri ndu ndora nginya Jamila Mohamed na kindu ucio. Ona mudosi uyu Linus. Du nyake araino Arsenal. Na Lulu Hassan na Rashid Abdalla. Kasiru moka ne twathira. Timu yo. Riu andu mahubagiriri cia Gor Mahia AFC tu twina timu cia guku ini tari Murang'a Seal uyu ni riri ni timu itako 3K 3K ire 3K FC ni ae 3K ni togoretie thini wa National Super League ugu ni very soon yana manyitanire timu za itatu guo Migori Youth na manyitanire humena point 68 ire murie ginya coach wa 3K ni ugikirite yandikitwo 3K taru ena iginya ihoe ni kurara kiugiriria na watheria ndo mato atoi aya na ihoe no tikugere ni ndiramenya niki no ndiko tigo gukena kuuri wakene ukora gicungiriria mundu macio to marikana na indo citiganite yes no ni turamera na Ngai ateithie eti tariki thate Budapest Hungary maruga matirabatara kiu riu ni gwe Jamila uga matirenda matirabatara kiu matiraigua mena kiu kire kine mena batana kiu ri ni giki maracindi na ni gucindirwo gucindirwo no Budapest maga kuhurwo ithano makamenya mubiro rathako thikũ tũrĩ tiga ũcio wao haramu wa kabao kamwe ithuĩ tũtirenda mĩbira ĩyo mĩnene EPL imetutosha aria kahora ana ndira sauti taru nona Arsenal ria mwisho rerega gucinda ligi riu tiga riu rigikira ateithiririo ni Bournemouth hwai mundu urona ha uretwo kabugwa ndari muciare I can bet ndari muciare akarinde yo nikirona Duberi ku nikirona mbere ndĩrona msafara wa makari nona afuri andu a Arsenal magite maheni mundu mundu ikaraga etagwo ate haha Rwakari na Duberi kilomita ingi andu aya magite maheni muno ate ndiramenya kikirona ino oyo muicorigiriirie but what agacie agacie no ndu uria wari mwega ni atiriri he mundu ungi ukaga cuiri erumagirira na haria aikara Duberi na ndokire wale hamwe bari take it up Netuva wa mathako Naam, na ihinda rĩngĩ rĩa kinya nĩgetha tũgũthũke bantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tuona ciana ciatumire garĩ kaũndũ mana gwĩtungũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu thukuru wa Mount Kenya University kwa ihinda rĩngĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa mathako matiganĩte ma mathukuru ma universities gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkomonga ngome cia mũtwe mathukuru mau mangĩ hĩndĩ ya mathako marĩa mararĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi thukuru ũcio ũrĩa ũkoretwo na mĩaka 7 makĩharĩria marahotire iheo cia thukuru ũrĩa ũrĩ mwega mũno kĩũmbe thukuru mwega muno wa kuhariria mathako na muthukuru ningĩ ũtaceragĩrwo na iheo ingĩ nyingĩ timu yao nĩyo ĩrakuire kĩheo gĩa athaki 3 ya muthako wa ikabu arume ũndũ ũmwe na airĩtu gũikia mateke nĩyo taekwondo ya airĩtu muthako wa table tennis ya airĩtu karate ya arume ũndũ ũmwe na muthako wa badminton hamwe na mathako mangĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mathako thukuru-inĩ ũcio William Ruta augĩte thukuru ũcio ndũrakomaga magĩka meharĩria mao. Competitions were hard, but we tried. It taught us discipline, teamwork. I would also like to thank the school management. We are very proud of these young men and ladies behind me, and among others who are not here with us, who have really put in a lot of spirited effort. It was 7 months of fights, cat fights,
for them to reach this level. And we are very pleased for the university winning the best private university, the second best overall university, the best host university. Anaguo bũrũri wa Amerika nĩ ugĩte ndũkagiria timu ya DR Congo gũthaka mbĩtĩka cia World Cup ona thengia mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola. Amerika ũraugĩte ndũgwĩtĩkĩria mũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ wa kuma bũrũri ũcio wa Amerika kũingĩra kwao bũrũri-inĩ ũcio aumĩte Congo, Uganda ona kana Sudan ya mũhuro kwa ihinda rĩa thikũ 21 hĩtũku kumana na mũrimũ ũcio. DR Congo kana Leopards magathiĩ kwamba hema mũciĩ-inĩ wa Houston kũrĩa magathaka ngucanio ya mbere na timu ya Portugal mweri 17 mweri turorete ngucanio ya Group K, macoke mathiĩ Mexico mathake na timu ya Colombia na magathaka mweri 24 mweri turorete na macoke kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika kũrĩa magakorwo magĩthaka na timu ya Uzbekistan na magĩthakĩra mũciĩ-inĩ wa Atlanta mweri 28 mweri turorete. Nake goalkeeper Muriagu Cumbe wa timu ya Jerumani Manuel Neuer nĩ acokete timu-inĩ ĩyo na kuga nĩ gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩra mũbira hĩndĩ ya mbĩtĩka cia World Cup mĩaka 2 thutha wa kuga atĩ nĩ arita ya gũthaka mũbira wa magũrũ. Coach Julian Nagelsmann augĩte nĩ egwĩtĩkĩria goalkeeper ũcio gũkorwo akĩmanyitĩra rĩngĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici kũrĩa na mĩaka 40 na nĩ akanĩrĩra na timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia World Cup mũthenya wa rũciũ. Neuer harĩtaire marĩkia gũthaka mbĩtĩka cia Euro mwaka wa 2024 thutha wa gũthaka ngucanio 124 cia kĩmabũrũri. Na maũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitegura Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ indo twĩtaga warts, moles na skin tags na nĩ ithumbũraga andũ mũno. Ona wahota kuona mũndũ agĩkwĩra ũkanguonia harĩa ũngĩrutĩra kanyamũ gaka kana ũkanguohe kaume. Atĩrĩrĩ, hihi to gũkorwo karakwarĩria ũhoro wa thĩna mũnene wĩ mwĩrĩ-inĩ waku? Kotangĩaria na mũrigitani wa ngothi ũrĩa mũkinyanĩru nĩgetha akũhe mataro marĩa magĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Pare na marimo mwe umendete muno Koltizo ndesia wendo ne womitaga Otire siringwa nare aria nambetia Ne mora ya wendo yo wetu kaumanandoe Ne mora ya wendo yo wetu kaumanandoe sweetie Akenjokeria wendo we morio
gukira mbia gukira uki wendo wi murio rakini uyu ni ta ungoma wendo wi murio rakini uyu ni ta ungoma uyu murio Karate mulamu nengiuga ni kwe mutaku lakini ni mwarimo wa secondary na wa moraria gociare kabare na irio ni moragia wendayo wetu kauma na ndui ni moragia wendayo wetu kauma na ndui switi agenjokagia wendo wi murio gukira mbia gukira uki wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma namwira tuciare kana kirega vere na namwira ni movikia kirega viui na namwira tutigane akigwakurira ngemoria wendayo wetu kauma na ndui ngemoria wendayo wetu kauma na ndui switi akenjokeria wendo wi murio gukira mbia gukira uki wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma ni ungoma vale namwira niendire kendo mbarite muno agendaga mbangie mbua king'ara vere ngikirwa shopping nene ndwarega ngara ngemoria wendayo wetu kauma na ndui ngemoria wendayo wetu kauma na ndui switi akenjokeria wendo wi murio gukira mbia gukira uki wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma muthenya mwangi mwira mongi arwarite muno akwamborire taxi akigirwa mucii mbiru yonthe ya thibitari akiriva vere ngikira ngimenya mongi ecinenie na riva nimoragia wendayo wetu kauma na ndui ngimoria wendayo wetu kauma na ndui switi akenjokeria wendo wi murio gukira mbia gukira uki wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma expense cionthe cia wendo ni womitaga na ndiendaga mongi akimenya iyo ni ntitho onge mezi cietu nocio atiirisagwa matisego kundu kumwe tugwicagirai angirimo gia ngimbira remera vau angirimo gia ngimbira remera vau switi tuikandure mbia ni mbia mithukumire niyo ngurani wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma wendo wi murio lakini uyu ni ta ungoma wewe wendo ndomate wana mundu no yoga no ndo mundu wingi etagwa mheshimiwa Newton Karisha othe wi kuma Embu County Cornelius Munyi undu gwitagwa mbere wewa manda 18 marena gateru nake mwikari wa Embu County aketheke sana mwikari wa Manyata mwikari wa Runyanja undu gwitagwa PI wasalimike sana kundu gwitagwa Muthatare Carolina Netavua wana kuria kundu gwitagwa Mugoya Karoli Viero
tagweta njũĩ igĩrĩ ciana kũu no ũcio njũĩ kavingasi na rovingasi rovingasi na kavingasi maketheke sana somora na mheshimiwa wetagwa Leni Kivuti wanake aketheke sana aketheke muno mundu kumonera Leni Kivuti amwira ni akethwa kundu wetagwa Inoro mundu kumonera Kenjava wa Kagoto amukethia sana yes mundu kumonera Mukonji amwira ni wakethwa ni wa Karende kauma na ndoe okay kauma na ndoe city agenja karia wenda we murio gukira mbia gukira okay wenda we murio na kini oyo ni ta ngoma okay wenda we murio na kini oyo ni ta ngoma wana mundu kumonera Nyaga wa Gary Hotels amukethie sana mundu kumonera Mombi wavaria wa Mombi Serious wavaria majimbo mwere ni wakethwe ni wa Karindi mugwa kendia ndoroko na mboso ndoroko na ndengo na musere na ya mboso itagwa Mama Safi wenda we moyo na kinya mati eta safi mboso itagwa Mama Safi boso ni muthemba wa boso itagwa Mama Safi wanzore yagwo muno wega wena Mama Safi wena Mama Safi vau ndikira yake vao umongerere ndoroko na ndengo ngatukanie na njogo ne muinira wakalishi muinira wakalishi Mheshimiwa mwekari wa ebuni agithike muno ntu mwendete sana yes direjeta county ona tiwega it's been a while yakora with all due respect with all due respect niki arekire muthuri ucio witu na niguo turamutambũrĩte kũrathire atia Kamonde no gabasa gaka gakoge ka brown kau gatirĩ kĩndũ gatangĩcenjia ma kũrathire atia na igura speech yake igukenerũka nginya ndĩrona nĩ akorwo na mang'uru ndũngiuga nĩwe ngai gukenerũka na igure ya ira rĩ hĩndĩ ĩngĩ yarĩ mũrakaru hĩndĩ ĩngĩ ugura with all due respect we have not agreed on anything ira uga with all due respect we have a government to run that we love most and we are here with my brother Murkomen and we are here with my brothers we have a Kenya to run we love our country with all due respect we have agreed that we have postponed we have suspended the strike until 20th good yada kurathire atia ndorona gibeti na niguo iyo twamutambũrĩte mai ni atoka mu post ni ndathire ngamutharania ni tugathondeka karikata ndathire ndiramutharania guko Kenya tuhitagerio ni uria toiga haria mbere ya tutongoria ni uraugite ni ndakwirite ndakwirite na ithuĩ kĩrĩa gĩtũhĩngĩca no nĩkĩ kĩracenjirie kĩrĩa kĩracenjirie maguta nĩ maragũire aca no biacara nĩ iranangirwo si wega na nĩ kũrakuire andũ na andũ marahurũka marakuire kĩacio makuire na angĩ me thibitarĩ na angĩ me cero so did we achieve what we needed ona by the nĩ hathara nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ kana ana ma sacrifice acio othe niĩ ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngũkĩambĩrĩria kumĩrwo rĩ to tio marĩ start tio mambĩrĩirie rĩ nĩ mũingĩ waugire nĩ tũgacamania rĩ ũyũ umĩra kiongozi ũyũ ũkaha kaumĩra oro rĩmwe rĩ aumaga kũ nigetha acoke atuĩke nĩ akuoya kamero atwĩre nĩ ũguo iyo ugĩte atĩa akĩaria arakarĩte niĩ ndamũtambũrĩte na rĩo ira aratheka nginya ndĩranũti haha nĩ harĩ ena nginya tarĩ kawĩiro ha igego-inĩ na haha nĩ tagũthĩte ngundi without due respect we have a country that we love and we have a without due respect to my brother here but anyway recommend only no tariwo muthiri andu me mawira at least andu ni marona ciringi 2-3 no hena andu maikaraga hand to mouth niguo cio nĩ horo wa ma mekuo most of them yes most of us so rĩrĩa rĩngĩ mũndũ arauma akona gĩbaũ gĩake rĩ gĩtangĩronekire ira na iyo rĩ no ũndũ mwega bado ona normal cio cokereire no ũndũ mwega mũndũ nĩ arikavaga wa karĩndĩ hĩndĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ
never start a losing battle. Na tukiambia twarithie nginya tuhota iwe turathie kuhotera ugatagatĩ rĩrĩa amwe nĩ mathire njera angĩ nĩ gũthika biacara gũkũ ciuna ngĩtwo ta rĩu supermarket ĩyo ĩrahĩire yahĩa kĩ ona rĩkaba tũngĩakĩng'ang'ana nginya makĩgwe mũndũ ũcio arikave economy yacoka auma na gũcinĩrwo no na maguta bado marĩ o ũrĩa mararĩ we should never start hĩndĩ ĩngĩ tũgĩkambĩrĩria ũndũ ta ũcio tũkambĩrĩria tũkeyũria atĩrĩrĩ turenda kwa chief K what is our end goal na tukiambĩrĩria tũkamenyaga ũyũ nĩ wa gũtũtongoria kana tũkamenya tukauga we are leaders tutire na mũtongoria until we achieve no ahumĩraga mũndũ ũmwe atĩ rĩu nĩwe ũraria broker rĩu ĩhũnĩte mayao aratheka atĩa my brother Murukomeni ya me country turani rĩu Murukomeni atuĩkĩte bro meka bro wadai ona wadai nĩ bro waja nĩ marikarĩte na thutha mamũrorete wega mamũrũgamĩire atanga Murukomeni arekago auga nĩguo mere ira irimũ icio ciĩre tũtiracenjia Ngai mbere ũtirĩ yuraga na ndĩkĩ acio nĩ ithuĩ tũrakeithirie nĩ ithuĩ tũrakeithirie atĩrĩrĩ mathĩna maya twĩna mũrĩ no magathira na ithuĩ tũgĩa hakiri nĩ tũgĩe mĩtwe magagĩthira atĩa wakarĩndĩ angĩkorwo twambĩrĩria ũndũ tũraũnina na second day twapuruvu mũthuri ũrĩa umĩrĩ mũmbunge arĩa hana gũkũ ũraugĩte atĩrĩrĩ atĩ no thikũ ĩmwe tũhũte tumĩre tũcoke wĩra twamuonia kĩrĩma rĩu thaa ici ndarauga ithe ndiramwĩrĩte I knew hĩndĩ ĩyo akĩmwagoma he ũndũ mageka wamũngĩkagoma nĩ mathibitarĩ kwaga ndawa he ũndũ mageka makauga atĩ nĩ magome no magũthiĩ thikũ 2-3 manoge ithuĩ twaririo ciĩhiko na nĩcio tũĩ ciĩhiko nĩcio tũĩ gũtarwo Ngai Kamoda hiko igotwaraga atĩa kana kĩhiko gĩgũtwaraga atĩa nĩ kĩega ndiakwa nĩ kĩega ndiakwa nĩ kĩega kĩhiko nĩ kĩega nĩ kĩrathime kĩhiko kĩhana atĩa gĩkandĩkĩtwo Bibilia-inĩ tũhikane ĩkauga atĩa na mũndũ ahatiga ithe na nyina rĩu kĩhiko manyitanĩre matuĩke kĩndũ kĩmwe gĩaku kĩhana atĩa nĩ kĩega gĩkuonagia atĩa kĩega nĩ ngathima tuine nakĩo Ohiki we mũrĩo ohikire mwega no wende gũikaraga kũu nĩ kwega kokina ndo wangu kwa aje kuko tamu that's marriage work yes marriage ni scam hapana ni kwega oi magai ona ingĩciarwo rĩngĩ no kũhikania even in my next life you will I will get married because marriage is not a scam because marriage is working and you love marriage marriage is good nĩkĩ wendeire kĩhiko wendeire kĩhiko nĩkĩ gũkenagia kĩhiko-inĩ ũrugĩrwo natĩ ũngĩ ndũkĩigua heho ndũkĩigua heho ũngĩrũhikania rĩngĩ ũhikania niĩ kĩorakĩrĩra Kamoda aca nĩ kĩega kĩhiko nĩ kĩega no hike ũke ũigue cama ta ithe ũrĩa mũiguaga ũhike ũke kĩhiko-inĩ njigue atĩa mwago ũnorete ũguo ũnorete menya what I am missing in marriage because marriage is working it's sweet rĩrĩa athani kuma Ngai no wambire kĩhiko akiuga atĩa akiuga atĩa mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina manyitanĩre na mũtumia wake matuĩke kĩndũ kĩmwe nĩ mwanyitanĩre mũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na kĩhiko kĩraruta wĩra nĩ kĩega oiga ũtungatĩri ndegwa mburi yes karĩ kĩ mwana ũyũ arahĩtũkĩra nĩ kĩega
Kamodo arahitukira maundu mahana atia. Wona atia. Wona atia. Ngwiciria he maundu anyitithanitie maingi muno. Na riu ngwiciria bata ni twaririe twarikia hana. Ndiye client number 1. Tondu one ari ndiona ta gukuhitana. No wona atia wa murora. Ndehe maundu mataramenyeka marito matamenyeka kama reto ni bei ya maguta kana ni ile indiretwo na maji. No agwa kihiko nekeha dauga nekeha mara dadu ta kaimaiti. Karibu sana. Thank you very much. Ndakena ya kukihana atia. Ni yakwa no juge kwaria mahatari na itheru ni kiega. Ni kiega na rimwe kihiko kihanaga bathi ya ithi ya Mombatha tondu tari umuthi ni guthiete bathi na ni kurathiete bathi no ingigwe mwe ni roto ikoragwo ri news rimwe andu aria me ihiko ini njega ni makiraga muno magakira andu aria maranegena muno kwa gwe guthuka koguo rimwe andu magakorwo na mbica ya ta kihiko ikoragwo giri kuherithio ta ikoragwo kiri undu muru unjitikire ngigeithagia muthikiriria njuge atiriri ati korona tuthi na mbere na kumeria image ya andu aria makoretwo me successful iko-ini ri andu no magie na kirigiriro tondu ta social media kindu kiria andu mekite ni manegenaga muno ni muigua ta ndaria uru no rimwe andu aria mena guku nja rimwe ni makomea indo muno na kwaria uru uhoro wa kihiko na wale me kihiko ni makome very busy they don't have time to tell people ati marriage is working but it is working it is good uguo raigua kama ndi akiuga akiriraga ri ena ndumiriri arakinyia ni kiraruta thini wa psychology tugaga atiriri uthikiri uguo mundu arauga no uguo atarauga tondu he maundu meriria mundu araria akwagika hari uria akoragwo akiuga na ni hari uria akoragwo atekuga na ni hari uria akoragwo akimanisha koguo maundu macio no nginya uhote guthoma umenye ni ate mundu ucio atanauga tondu ni arira ari akwira atia ndi mukenu no ni ararira koguo atiriri he handu hatarathie ki hatarathie wega koguo ihiko ni raruta wira muno no riu ni kuringanaga mundu ucio mwanyitana nake ri mwanyitana nikina no ho twanjiririe rira twari haha mwanyitana ku mwaruta ku kanya mundu na amukire kure Inoro TV kamwiritu akiuria atiri we waumite ku na goko ngerere faini auko iharuruka ire ndugitie guikata iharuruka kamonde ndugitie guikata kiharuruka yes koguo ni iko ni raruta wira na hau niho tugukorwo tukiambiriria muthenya wa umuthi no mbere ni njokerie Ngai ngatho ni undu wa kuona Wednesday ingi na kumukora na muno ku congratulate you are very smart na t-shirt ya Arsenal na mundu wothe uhikitio ni muthuri wa Arsenal kiko kiu kina kirigiro kinene muno you can imagine me akira tukoretwo twi patient 22 o twetereire nderwe borwira ni ngweterera nduire jetereire eterera riu ithuĩ niguo hau tũratũire hau kamonde inyo patience yanyu ni irarĩ igũrũ mũno tũregete tu na timu itũ na riu rĩa mũico ndũrakĩona twĩna ona gũkũ nja ndakora no andũ maraugĩrĩria gũkũ na matisha makenete mũno riu ona ni ngĩambe ngĩgeithie mafans othe Arsenal amana Arsenal andũ acio angĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka inyuĩ mwĩbange inakũu ibanga na inakũu ndĩmageithie na ndĩmacongratulate na nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ kwĩ maũndũ even in life ungikiriria muthenya mugakena is a sign of kwĩ maũndũ ũngĩkiriria mũtũrĩre-inĩ kamonde ugacoka ukene muno mundu wothe uhikĩtio ni muthuri wa Arsenal mundu ucio ũrĩa muthuri very patient kana mundu wothe uhikĩtie mutumia wa Arsenal ũtũrĩte aregeire Arsenal au ni ũkũrũnga mĩario niki nginya mwanake wa mitambo yaku ararakara kaina bugua kaina girlfriend wa Arsenal kaya twaritwo ate muthikiria witu ni ndakugeithia muthikiriria njitagwo Pastor Degwa Bull ona kundu guothe social media ngithi ni Pastor Degwa Bull na ndakena ni guka guku ndoka guku nigetha twariririe bata wa micii na bata wa ihiko ni tondu ucio niguo undu uria mwega muno muturire-ini Ngai angikuhe mundu mwega muikaranie niguo undu uria mwega muno ni wendi wa Ngai agitumba tandu tutigaikare turi ithuiki actually ona kuri nginya ona to andu nginya nyamu ni hinya muno ni nyamu nini muno ugakora nyamu igikare ri iki koguo Ngai ndaga ona nikaugire ti wega mundu uyu
aikarage wika koguo Ngai ndagathagĩrĩria andũ arĩa maikara marĩ iki ndamagathagĩrĩria Kamonde augaga ti wega maũndũ macio mangĩ mothe naugaga nĩ wega no ti wega mũndũ especially mũndũ rũme aikare arĩ wiki rĩu hau nĩho tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩre nĩ nyonete response cia andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa last week na andũ aingĩ mũno twakorwo tũkĩaranĩria nao na magakorwo makiuga nĩ marakenire na ngoro ciao nĩ irahona na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ tũthiĩ na mbere o harĩa twakinyĩte ĩni ũmũthĩ tũrambĩrĩria harĩ Pastor Ndegwa Bull nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie na igũrũ na noho tũgũkorwo tũgĩthiĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ manoge kĩhiko na mũndũ akanoga nĩ kĩhiko no tũkiuga atĩrĩrĩ in the real sense ti kĩhiko kĩnogagia mũndũ nĩ mũndũ ũcio mwĩnake ũkũnogagia tondũ we ũngĩũrio rĩ na ũngĩenda kũmenya nĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ njũĩ andũ mahikĩte maita matatũ ona mana nĩ njũĩ arũme mahikanĩtie ta maita mana koguo ti kĩhiko gĩkoragwo kĩmũnogetie nĩ mũndũ ũcio menake tondũ matirĩ na ũgĩ wa gwĩka atĩa wa gũikarania na twaiguire maandĩko makiuga atĩ thĩinĩ wa Hosea andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo koguo ũmenyo kĩhiko kĩndũ kĩrĩa gĩbatarĩkanaga mũno rĩ nĩ mũndũ ambe agĩe na ũmenyo wa nĩkĩ kĩu ndaingĩra thĩinĩ wakĩo na nũcio twanyitana nake tondu andu ni maratengera muno wa Karĩndĩ witũ na nĩ waiguire gwa Kamonde kũrĩ mũirĩtu wĩrĩga kũhika na mũtu na ngui nginya ngui ndiĩ ndĩramenya ũhoro ũcio ũgacoka ũrĩkĩrĩria atĩa no andũ nĩ matengeraga mũno na tũkĩambio hau foundation-inĩ tuge kĩhiko gĩtitũragio nĩ wendo wĩ wiki ti mũiganu nĩ wageithio nĩ Mankush ucio nĩ baba witũ na I salute him ndĩmũsalutaga mũno nĩ baba witũ njuge wendo wĩ wiki ti mũiganu wendo wĩ wika ti mũiganu tondũ kũrĩ mũndũ uga love is enough ona he rwĩmbo rwa-inĩ tũrwa gĩthũngũ I don't know where you are from who you are as long as you love me ati ni ndienda kumenya umite ku we wa ũ ni as long as no ajita babes I don't care who you are what you do igwa where you're from as long as you love me ta tuhemi ta twetera miaka 5 ni ugatucokera ciugo ni ukamenya love alone is not enough gutire kihiko kingiturio tu ni andu gukorwo as long as you love me kuri maundu mangi marabatarikana muno na gutire kihiko kingiturio ni undu wa ndakwire ni undu wa nderu kana frat tame kana mafuru maria kana gutire kana maitho mathaka na smile by the way na ndakwire arume turi fani sisi ni viumbe vya ajabu mundurume tu no akorore tu akwendere thenya iguo kana dimpo akwendere tu ukarigwa atire dimpo ni otuririaga kana itekerere mani koro ndakwira korwo mundu ainukagia kiriendire ri ungionagira maajabu tondu ati okiruona wakorwo no iteke wona iteke ri kuinuka ungiona maajabu riu ri kando na kiu wonire gya kuguciriria na maitho maku ri kuri indo ingi cikoragwo na mundu ucio tarenda kuri indo ingi tondu no ukore mundu ni ari dimples no miario yake ndi na dimple icio kana ena thenya na dimple wainukaga mande no kore mundu ni very handsome tall dark and handsome are mukiugaga ati ni ndenda mundu hana umraihu uguo no atua kwaria mundu ucio kiria kiuma kanua gake gitihana handsome na gutire mundu uri wauma gwake kihiko-ini giake ni undu wa kiugo ati ni ndirakenio ni sura ya muthuri wakwa gutire ona gutire mundu uri wate mutumia ati ni ndirakenio ni shape tondu indo iria ituma kihiko giture ri ti iria cionekaga na maitho pasi na ngicoka gikwira kono urikare gikwira atiri number 2 iko na itituragio muno ni indo iria ciumaga mbia ndakurie maundu maria main maturagia kihiko ni maundu maria free of charge very true tukiamba tuiga atiri paying attention does not cost anything guikara tu uige gathimu thi uthikiririe mutumia ucio umuthi uge ndiguthiira hau thia kunyua gikombe ni kuinuka thie thikiririe ciana ciakwa it doesn't cost you anything kwariria mundu ucio wega it doesn't cost you anything now riu tugite oguo ri muthenya wa muthi no nyende tuthie karevo kangi kidogo twambe tuingire karevo ka riri
kindu kimwe gia bata muno na kintumaga mundu anogeri thiini wa kihiko ri na githungu tuga ni lack of communication na kamonde undiika ni ukundaurira ha tugi atiriri ndenda muthikirio oe handu angiandika tuhingure na quote ya kuga atiriri just because a home is quiet does not mean the home is peaceful. Lack of good communication. Good tondu gutire kundu gutaragio thina ni uria kwaranagirio kwaria ni kwaragia gutire kundu gutaranagirio no thina ni uria gwikaga atia kwaragio muge na gikono ndo wa maitura we gicagi hau mundeithie. Just because a home is quiet does not mean it is peaceful. Tikuga ati tondu mucie ni gukirite ati kuria kwa Pastor Buru ri maguikaraga gukirite tikuga ni thayo wikuo aca koguo ri andu ni maigananagia rimwe gukira na thayo na nikio igwa andu aingi athuri aingi mogate nie na nie ri ndonire atiriri ya andu turigianaga na mundu ri kaba gukira na niguo micie mingi hana. Yes, no kaigwa andu makiwa atiri nie kuma ndakira ri gwakwa ni kwagire thayo just because it is quiet does not mean there is peace. Ate muthuri augire atia ni kuma riria twatigire miario mingi na ni ndatigire miario mingi tondu ni ndihota miario mingi ni ndonire ni kwagire thayo na arume aingi ni mahitanagia kaundu kau nake mutumia kauga ati ni na ni ndonire ni giakirire ri kiuga okuria kuturi itirira fatani riri fatani ndiraria na ciana ciakwa icike atia irathoma iciakwa cia ni fata ciana na gutire mucio no mwe Ngai atumite ugie nigetha ciana ithome tondu ciana no irathoma kuria andu aria me single ona kuria athuri makuire na atumia magikwa tariu ni ngwiraga mai mathakuire 1990 na ni twathomire na ni twaikarire koguo ri ni uru ndigukiuga ati ndukiagire guikara ku ni undu wa ciana no ni uru gukorwo muturire waku waikara miaka 20 utari na thayo utari na gikeno ni tondu wa ciana. So kuga ati ni tukiraniire ri actually ucio niguo thina uria munene muno tareke twambirie kuga atiriri communication ni ya bata atia tariu ginya guku kwa Inoro ni muri atangathi no muri department ya communication wega ona thirikari ya Kenya niri ministry eyo ti department a full ministry ginya mwaria wayo ginya ukarigwa andu acio angi othe ukarigwa andu acio angi othe niki mareka ati na ginya mwaria wayo uria waragia ati ni government spokesman etagwo Itumbi ati niwe waragia na ngamwauranga niwe state house spokesman ati niwe waragia tariu ni nyonaga rimwe Inoro na TV na FM ri murehete mundu mukahere kanya motiri uyu ti murugamo wa Inoro koguo ni mura communicate no he kindu muraiga clear na hau niho communication yuranagirwo ndauga healthy clear communication tondu uria mundurume a communicateaga ri tigo mutumia communicateaga. Can I tell you something? Mundurume psychologically ri to communicateaga for action. Mundurume ria riothe arenda kwaria ri enda kuona action. For example niki indo cigitwo haha so direnda twariririe niki arenda ithenge niki mwaniririe radio no guku guo ihorio in short rauga iki atia ihorio no mutumia a communicateaga number 1 nigetha agie na kindu ndiure gugiput no psychological comfort abe agie na kuigua atiriri ni ahorerio ngoro no ndu wake riri ni a connect tareke go example na ne yumite bara na tuthimu tutu mundurume akiaria na githungu tugaga atiriri mundurume anytime ya thimu yake ahurire mutumia wake ri we communicate because we have something important to say. Hello wakaridi ni ndigire kibande hau we na bake yara tajikiria hau no mutumia a communicate because she has someone important to talk to. Need a communicate because I have something important to talk about. No we ora communicate because you have someone important to talk to. Wow, ucio ni mutumia ri oya thimu hi kamonde po niki kai urajuria niki kai gukiuria muthuri wakwa hana atia riu ndu wendu ramenya ndi wira-ini ri riu gukijuria hana atia ri ko kwina urudi tingikianire then ukarenga thimu akahura ringi yani nie nguhurire thimu yakwa
na hindi yo wingirogo ni wirungu na uiro na ate ahora tu okumenya na ma genuine mutumia ucio ni tondu ndari na message important yenda kurehe no ni undu wa kindu gitagwo connection emotional connection ni akwendaga tu ate te gukomisi ni uru ru akimisi mala na ni droka ujikiata urenda jikiata githe tondiuka ni mwene kyo ndimwiraga ni mukoragwo na wana ni maundu mariko na hindi yo ngarie guikarire haha ngirogoni ciuma ni regire kuma irio kwendaga kuruta ni rangara kihendia kana ndui ni ciregire kuma kuria rungu nake mutumia uyu ni woyo urakwira ringi ni unyi ona we munyite ni kanjo we munyite ni kanjo amwe tikete kaigire ni gukuhurira akahura ringi ndakwira uhete kaigire no tie kungia ni muicoka muhoreria ni muicoka horia thimu iyo mugikinya mucio ucio kwina thina no niki kiuma na thina communication haya ndakwira atiriri ta riu ri ni wariganirwo ni gibande kana ni wariganirwo ni pin yaku wamwira atiriri hello tatomira akakwete ginya ngeithi ndungikiamba kungeithia tondu we mutumia ri communication yake ora communicataga ri ndari mundu ru wamwira atiriri muthuri waku ri athiaga ithuĩ twiciragia in a straight line muthuri riu muthuri na nikionaga muthuri angithindika ni uramenya niki supermarket iria na mutu ciko cigitwo na kuria thutha ni hinya muno kore cigitwo haha mbere cigagoka ofa igacoka igacokio na itingeigo ciothe tondu ni kuikaine atiriri mundurume atua guka aragira mutu athia direct no mutumia oka agikakinya ha mutu ri kaka mode muri mwathi na mutumia wa ambagiriria mbere ngai ini tukove akoya tuiri haya ini goko ini maguta maya mena ofa haya ukajia uje ku atiri haya ini kuria ma TV ndona undu mandikito ofa haya kapeti kare ari tarora riu gakora atiri athie zigzag na nikiona gathuri aingi matiota guthi na atumia au supermarket tondu muthuri eciragia straight line mutume eciragia straight line drauma haha thie kanitha njoke kukire atumia athiaga thoko hau haonja eguthiite kugira thukuma agafuriza tondu he githikati akora kana kaba kuhuthira cia mboga ni tondu riu ri hega thura ri akora ka mwana kanyatha hau na ni aronete mwana ndari na kinyatha ithuĩ meni twagira mutu kana ni muri na kinyatha ka mutire ni mutu kuguo kindu gitagwo good healthy communication is very important na twitikire atumia tuti communicate gatarume waikira nyumba ri woka uriti atiriri aya niki anga mekate niki mugira ngania ndiraigwa wega ona ndunamba kumera atiriri mwatinda atia you know mai niki itarekirirwo ona ndunoria andu acio aku atiriri how was your day tondu mutumia ucio ri ona ndari na maundu maingi tu arenda tu omuria atinda atia one ni aroneka tondu atumia ingi thiini wa kihiko ri makinyaga andu makaigwa I'm not seen and I'm not heard ima riu kuma hau akora kihiko-ini kiu agathie akokule chini kabisa riu akanjia kunoga na mundu ndambagia kunoga mwiri ambagia kunoga meciria na ngoro ukanjia kuigwa nie ni ndiranoga ukambia na tu stages tutu twa mbere na nijui mwana tuigua ri na tutiukaga undu umwe kuri andu mambagia kunogania thutha wa miaka 15 kuri honeymoon ithia nginya miaka 10 kuri ngithia mieri 2 tondu kuri mingwethe mundu anyitanaga nakio within 2 months ni githogo thanire nikio na ndirikanagia rume na nyuma na mbete oranika ndigani ugekira ni getho karikanaga ni uhikanitie kuri mundu rume uthia agacemania na muhiki wa kare ndio hau akariganirwo ni ahikanitie no ginya kuinuka mundume ni wakiriganira na ihenya ona ndina yakwa reke ndimikire ngubirutite ngithamba moko hau ngithamba nie ndahenania ni hikanitie ni because I'm proud ni genaga ni kuhikania na nie ndihithaga ndie ndahitha miaka yakwa yothe ati ndi mutumia wetagwo Pauline na ciana ngukuonia inya kawagitara so riu ri kwaraniria ri mundurume ukaigwa tari thimu ici cirehete bara muno na ndakwira thimu na ninjua andu amaratuga no metekanie na ithu na atumia ni ngwenda mumenye o ti ati muthuri ucio tiguko ati ndumicaga nginya kuoyaga thimu uhurire uria mundurume ombitwo ekwambia gutitikania mirigo ni eciragia na akeira na hakiri ciake tondu na mundu wa kumwira no utume ka message ura mutumia waku atiri na maidio menyage no ngwendete oi muthuri ndari ku tondu nginya haria turokire riu
why TikTok yakwa nĩ njĩtaga andũ twaranirie ĩtagwo Pastor Degwa Bull na tũreranaga atĩrĩrĩ he mĩaka twarĩ na mũhunjia wĩtagwo Simon Joshua nĩ nĩ Bishop Joshua Simon akauga he mĩaka ĩrokire mutumia aragĩa no menyo muno wa wendo niki tondu acoco matioĩ wendo nikio mahikagio atatu magaikara ha na magaikara na ona tari ungithi kwa kafirimu ta mathaire na munjitikire ndimagweteri na andu metagwo Lendire ni aratuhe oro ucio ri ukoraga nginya umuthi muthuri wina atumia 10 na agaka ena thingira wake hau gatagati na no maraikarania hamwe guku gwitu Kamonde tiga kumenyekana arorota taru he ngome nyitete atumia na nĩ ngũmĩkũmĩrwo haha na hau ũhoe wega mũno atĩ ndĩraigua mũkiuga atĩ niĩ ndingĩrotio nĩ Ngai wĩna mũndũ handũ ũkorwo ndũrĩ mĩciĩ gwĩte atĩ niĩ nĩ Ngai roho arĩa nyonia ũgakorwo ti wa ma niĩ ndirabatara ona gũthoma message ciaku ndirabatara ũtukũ tu Ngai anjarĩrie atĩre Ngai atĩre wĩna mũndũ handũ Ngai ũrĩa ndungataga ti wa maheni wetiga ũgũrũki mundu ni arotaga uingi wa ndeto ni utumaga mundu arote na kuhuna na dry spell agikoro muthuri ni akunyotirie muno ciana cia ni ukurota iroto njoru umwone kundu koguo ri ndungioya muthuri umu accuse na ngwire tondu turari horo wa healthy communication niguka hau na no ngoka ndiharĩtwo nie nditege kuharĩria ũngĩgakinyita muthuri waku ndakwĩra nĩ mũrokire mũragĩa na wendo mũracoka ningĩ o gũkũ kwanyu mũratũrera gĩbindi kĩrarĩhokire tego Storm Over Paradise Kironia Alejandro akira mutumia wake you are the queen mi amor you are the apple of my eye riu mutumia ukihika ri ureciria Kamonde uguo nĩguo arĩũkaga ari kweaga na iguru wakwira oh mi amor unekenothia karaoke we kario kario Kimani arithie mugunda ria karimire po gacoke nje ukwira mi amor you are the apple of my eye riu urete atumia mwina expectation ni muretera kuri athuri especially agikuyu ni wathi ni ndikwari oro wa andu angi ngwari oro wa gikuyu na Kenya kuri ajikarite muno kwina kindu muretera kuri athuri aya gitari ho na ndirauga athuri tutika no nginya athuri twambabatie ngiru no nginya tondu tiguikata miaka ya tene ati tuiga ati ni gwitu ni ndakorire guke watumiana koguo nani uikale wihaririirie no nginya no nginya nani ndingongerera kindu gwito ndi watumia ingi twendaga mundu muthomu mundu mukiririria mundu mwenyihia na mundu mwathiki riu andu acio na no nginya macokanirio hamwe na macio mothe tondu riu we wathikari nduraga horo wa guthera na ndenda mundu wira horo wa guthera na uyu ni mwega ni endete ciana no riu ndarikio timuramati riu twenye utu timuramati ndo ndi kindu ngimutigira ngukwa ndahota kuramata ni mwega na ciana ku ndenda nyende mundu ngiramata mutumia wakana mutumia ukuramata indo ni mundu mwega uyu agia twana twatwithie tu no tuke tuhi ndagutukania tukoro mutu tutheri na gwitu tuwe no nginyoge na kahi ngomeo ndio yaumire ku ndagutukania tu na tuhi tutuira na ruga hato ni ari meutukania ri nie tondu he mundu wiriga ku he story light communication no gathikagiriria mundu mukiaria mukiambaniriria although it is too late tondu ni wakingirie kihiko-ini tondu ni urera mundu ati nie nyendaga twana tutatu akwa ati nie ni guturike tutatu toru ona we tutatu no sawa no tugwitu tutatu kiria mutaririria ni atiriri tokuma ko to no nginya tueneke to no nginya tuhinge tutungiri twagwitu mutiraririria we urasiuma atiriri twaingira hari yari ni ngamugarura na twaririkana ngikwira ni research iria njikite kuria kurera gwate no ucenjie mundu mugima na muthikirie wega ndungicenjia mundu mugima atatwitwa ria gucenjia ni personal unginyitana na murebi ona ninjitikitie mahoya na ngetikia hinya wa roho mutheru no gutire guthie kirima na igongona na sadaka ungiruta cia gucenjia mundu utatwite gutiga urebi unginyitana mundu wa roho wa ubani ati augaga nie gwitu unde ciumbanaga na makonia unity best na ni kuri andu metha kamende mwiri wa mitambo ini kuri andu me favor ya kwa attract
Tero ni Bishop Simon nita inverted favor. Nita uri ungikira igoti rigarurukanite. Ni kindu kiega no ni kigaruranie. Tondu ndu cio no utumire wega. Kuna ndume. Na ni aya na go horo cio. Tari wa hunji othe ri ni ciumbani. Tondu riu ri andu ni matumaga thutha. Ungiuria kire gitumaga tari ithuĩ andu akanitha cia kiroho andu ni meguka gwaku na moke na sadaka ri. Na nio merehe na mari afia ri. Niki kiu ni favor no riu ya kiumbanire it is inverted ni garuranie atire mutungatiri to ni thaa thita wauga ndungicenjia mundu mugima reke njokere hau wega kamera yakwa iha very important ono ngihoya atia my sister I believe in the power of prayer I believe in the power of fasting I believe in the power of sacrifice kwirutira kuruta magongona no mundu mugima utatuite itua ria gucenjia ndukanagerie kumucenjia we cenjia umenye na muikania nake to ni ugukua ni stress na depression murevi ori urageria kumutigithia kunywa niguo anyuaga themo urageria kumutigithia no muthenya uria kauga ni ngwenda gutiga ndeithia tuteithanie gutiga ni agatiga hau ndina wira egyo ni thaa thita na wira thaa thita good afternoon onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Miaraho Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo tũkwambĩrĩria kũrĩa kabe-inĩ. Ajumbe amwe bunge-inĩ ya kaunti ya Narok nĩ matetetie Speaker Davis Ole Dikir makiuga nĩ arakĩrũka mĩhaka ya kĩwatho. Moigĩte Speaker ũcio nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani na njĩra ya kũgitagĩra maabitha thirikari arĩa marenda kũhagũrwo. Ĩndĩ mwahũngĩ wa ajumbe nĩ mateteire Speaker makiuga nĩ akoretwo agĩkinyanĩria matua kũringana na mawatho ma gĩikaro. Kuma kũu mwena wa Narok, mwandĩki witũ nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Effect the new leadership and changes by removing from office through vote leader of majority party, Honorable Ezekiel Kipsang, replacing him with Honorable Ni Speaker wa bunge ya kaunti ya Narok Davis Dikir agithoma gucenjio kwa atongoria mwethini wa bunge iyo undu uria uracungiririe gwikwo na bunge matiraiguithanitie hari uhoro wa gucenjio kwa atongoria a kamiti imwe thiini wa bunge ino indio marokite kwambika ndereti ya kumuikia nja minister wa kigina David Ole Mundet kuona ndakoretwo na uigiririki na nimegutigirira ni ikio nja. Na Speaker amekanywa asijaribu kufanya hii communication kwa sababu hajafuata sheria ile inatakikana. Sababu ya sisi kutolewa tukua hapa ni kwa sababu kulikuwa na impeachment motion ya kutoa waziri wa fedha. If we don't cut quorum here, that is what we call public petition. Kuna kotini tunaenda njia zote mpaka tuhakikishe whatever we are mandated to do in this assembly is actually undertaken. It doesn't matter which formula we are going to use, but Mundet must go. MC ya matongoretio ni Mike Kasonko uria niwe MC wa Musiro na Christine Lemeini uria ni MC wa Guthukio makiuga makoretwo makiheo mikana mageria kwambika ndereti ino ya kumuikia nja minister uyu makiuga rita riri ni meguthie na mbere na ndereti yao nginya inuke kuona ndakoretwo agiteithia kaunti ya Narok. Is now a speaker of a certain faction of the assembly, representing an individual from the executive, instead of serving the county assembly that made him who he is today. This is almost the last year. Na hatujafanya oversight yetu vizuri kwa sababu ya kushikwa mikono. But this time tulisema hatutashikwa mikono. These members of the leadership are being sacrificed just because they stood to do their work. Amwale mataranyita baru ndeto eno ni marateteire Speaker Dikir makiuga ni manyitite baru gucenjio kwa atongoria mwethini wa bunge ino. According to the standing orders, when the speaker stands in his feet and communication is done, it is as done as that. We obeyed all the procedures. Whatever happened today, a communication has already happened. And the position as at now, the House leadership stands changed. All these
happened, it has nothing to do with the national politics. It has nothing to do with the county politics. Giripotera musio wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Tũgũtigara o kũu mwena wa ũkabi-inĩ rĩu tũgĩthiĩ Kajiado kũrĩa mũndũrũme ũmwe ũkuruhanĩtio na ciĩko cia ũici wa bunda nĩ ahonoketio kuma moko-inĩ ma mũingĩ nĩ cibũ itũra rĩa Bisil kũrĩa Kajiado. Mwĩkwĩrwo arokire kũnyitĩkana arĩ na bunda 29 cia ũici na itĩka gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ makĩenda kwĩruta mathata nake no ĩndĩ kwa mũnyaka atharwo. Wacuka wake arie nĩ aratũmenyithia makĩria. Mwĩkwĩrwo ũmwe wa ũici nĩ ikĩtio ngono mwena wa Lolng'oswa Bisil Kajiado ya gatagatĩ. Mwĩkwĩrwo ũyũ anyitĩkanire na bunda 29 iria irerĩkana gũkorwo ciyĩtwo icigo-inĩ itiganĩte mwena ũyũ kũrĩa atharĩkĩirwo na gũtũngio mbara nĩ mũingĩ gũkũ makĩmuha gũtarĩria manyitanagĩra marĩ aigana gũtabania wiki nayo ũyũ. Huyu jamaa alikuwa ametuhangaisha, amechukua muda refu, amechukua punda. Watu wamekuja kupata hapa hivi, akasimamisha, akaniita nyumbani. Nitakuja kuchukua sasa, nimekuja kupata mwizi ndio huyu. Tumepata huyu jamaa sasa ameiba muda mrefu. Tulikuwa watu watatu, tumekuwa tukiiba punda, lakini mimi ni siku yangu ya kwanza kwenda Lolng'oswa, nimepelekwa na Simon. Rafiki yake ni jana ndio siku yangu ya kwanza kumuona, so ndio maana simjui jina yake. Leka kwa soko, lakini leo ndio siku yangu ya kwanza kuja kwenda Lolng'oswa na ndio maana unaona hii haikuwa inaenda kwa soko, tulikuwa tunataka kuweka kwa boma fulani hapa. Munini wa cibũ wa mwena ũyũ nĩwe ũhonoketie mwĩkwĩrwo ũyũ moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya gũkũ akiuga nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ marũa na ciĩko ici na gũcihukia kaimana. Nilikuwa ninaenda Bisil kakuta jamaa mmoja ambaye kuwa na punda 29 na amesingirwa na watu. Hasa wakati tulianza kumhoji na amekuwa akishirikiana na watu wa Ruanje kuibia watu punda. Na punda wametolewa Engolili, Lolng'oswa location, Bisil division, Oloilai sub county. Na watu wamekuwa wakihangaisha watu, hata watu wamekuwa na hasira. Gerifotera Inooro FM kuma Lolng'oswa Bisil Kajiado ya gatagatĩ getwo Wacuka wa Kiari. Totirihe na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũgacĩrithio kwa mĩako ya mathukuru ma mũingĩ. Aroiga ikinya rĩu nĩ rĩkũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo na njĩra ya kũhotithia arutwo kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthoma. Aheanĩte ũhoro yarĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Mũricho torĩa Peter Mwangi aratũtirihĩra. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua ahinyĩrĩirie bata wa anyiti itemi kũnyitanĩra kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathukuru. Angĩkorwo harĩ ũndũ twenda gwĩkĩrĩra maanani mũno nĩ ũguo rĩu ona twaheana twĩ gũkũ thukuru Mũricho. Mathukuru tũthondeke irathi, tũthondeke obici ta ici, tũthondekere arimũ gwa gũikara nĩgetha turehe iguru mathomo ma Ndaragwa tondu ni macokete thi na ni mwene ithu twatongoragia Kenya. Oigĩte kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrahũthĩka kũhumbarĩria mathukuru matiganĩte ũndũ ũrĩa ũraiga arutwo na rĩera rĩega rĩa gũthoma. Arĩtie rĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Mũricho kũrĩa arugũrĩtie waki wa nyũmba ya arutani. Miradi ĩno ya gũthondeka macukuru makĩria ta tile environment nĩ mataga hĩndĩ ĩrĩa mwana gũthoma, angĩkorwo arĩ handũ-inĩ hega mwana nĩ akoragwo arĩ na thayũ mũingĩ agĩthoma na koguo no ahote gwĩka wega. Amuruta nyũmba ya mũthũngũ thito ya irio rĩu akũmwakĩra nyũmba decent ya principal ya deputy principal ona mwarimũ ũngĩ akaigua dignity yake nĩ ongererwo. Oho nĩ ahinyĩrĩirie bata wa andũ ethĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kompyuta akiuga nĩ mekwĩmathĩra ũgĩ mwega ũngĩmahotithia kwĩyandĩka na njĩra ya kũhĩmbĩria mawĩra kũhĩtũkĩra nenda. Tuthomithie ciana computer literacy. Ciana nĩ irahũthĩra thimũ gwĩka maũndũ manene mũno. Ũkona mwana arenda nginya kwandĩkwo, arenda gwĩka indo ciĩtagwo online marketing, magekĩra andũ nginya research. Ũkona mwana nĩ mũtongu nginya to an extent andũ meciragia nĩ mũici. No mwana ũcio nĩ gũkorwo arĩa angĩ makĩhũra siasa ciorimũ cia kurumana na kĩnaki we arĩ thimũ-inĩ yake akĩmarket maũndũ make. Giribota Inooro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari gũkũ nakuo nĩ kwa Inooro FM Gĩkũyũ oi nĩ woka
Ndoka muthuri. Wakiona nĩ njakirie mwaki. Mwaki no wakirie na mwaki ũgwakana rĩ ũkĩrĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ baba na mwaki ndũĩ nĩ wonanagia maũndũ maingĩ na mwaki nĩ Ngai eni rĩo kuona mwaki gatagatĩ ka mahiga matatũ rĩ omega nĩ Ngai eni anĩkĩo mũirĩtu wa tene ndangĩakirie mwaki akagirĩrĩria ciara we na tena mwaki ũcio nĩ wahoyanagwo mũciĩ mũgima nĩguo na tena mwaki ũcio nĩ watheremagia itũũra rĩu na tena mũirĩtu ũcio angĩorire mũciĩ ũcio hore mwaki wanaga takuĩte koguo no nginya mũiru wathia mwakirie mwaki nĩgetha gũtuĩke nyina ageni no korwo nĩ orĩte ndatete mũthuri nĩ warĩcoka nĩguo ũka rĩu rĩ tũrĩ o harĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ marakara-inĩ rĩ mundu na mũrũ wa nyina rĩ nĩ marakarania na nĩ moyanĩire ndotono nĩ moyanĩire hiũ matemengana tĩri wa guka rĩu nĩ matemengana kana matemenga marigo ũngĩtemenga marigo no nginya gwaku ũkagĩa mũgũrũko atĩa kana kũgĩe na maũndũ matarĩ na mũtaratara na nginya kũmakia oro ũma nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio ti magĩ gwitũ maũndũ ũmwe na kũraga nyũngũ rĩu mũrũ wa nyina rĩu rĩ ũndũ nĩ magerana ngerono no ũndũ wa marakara nĩ gatei andũ aya mangĩambire gwĩka atĩa matanakinya hau mete nyũmba na mũhĩrĩga maikare thĩ macire morie nĩkĩ ndetono nĩkĩng'ania nake nĩ mũhaka wakwa mũhaka ũrĩkũ athuri nĩo mahandire nĩkĩo mũhaka ũhũragwo itoka itoka rĩ nĩ kũruma na kũgeka ũrĩa ũkenyenya nĩguo nĩkĩo mũthuri angĩatũra mũgũnda ewika nĩetaga wakiri na athuri a nyũmba nĩgetha nĩo mekũhanda itoka na mahũre tatha tũtũ wa mũndũ ũngĩrothũrwo nĩ tatha wa ngoime ĩyo agĩkenyenya gĩtoka kĩrĩkũ tondũ hata kũira mũrũ wa nyũkwa to ti mũgĩ kana athame athiĩ kũraihu na ndokaga ũrĩ ma mũgũnda wake no gĩtonga ũrenyenya no mũhaka ũrahuria na gwaku wĩhurĩrie ũguo noguo ũrahurie no kananga gwaku gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ kwarĩ mĩgiro ya maũndũ maingĩ mũno na mamwe marĩ marĩkũ tondũ mũtugo tiri hĩndĩ ũrĩ wathakwo naguo marakara mwĩkirie nĩ mamũthemba ta ũcio mũkinyire kũ tiga nĩ indo icio andũ maranyua cia bangi na ndawa na macohi rĩ andũ matiakinyĩte na nĩkĩo igua njohi yanyuagwo na hĩa cigana rwa maina na rwa mwangi rwathiũrũka no kinya gatagatĩ rũgacoka rĩngĩ ũrĩa mũkoroku rĩ njohi yake nĩ kirire nginya manyua marĩo njohi ĩgoka ĩngĩ tole onaga mũricho kenywa na baruya nĩguo na ithuĩ twanyuaga na hĩi nĩ yanyuagwo mbere menye gathira na andũ makarĩo makainũka makenete na gakũrĩa kahora ona noguo njohi yake amebatie kũnyuoka na ya mũtugo ya ũthoni-inĩ rĩu mũkũrũ kũu ithuĩ ndwarĩ witũ na mbara ndĩarĩ itũ hũhi ndĩarĩ citũ airĩtu kũrũĩra arũme gũtiarĩ gwitũ akakũrũĩra mũthuri gũtiarĩ gwitũ tondũ ũramũrũĩra tondũ nĩwe mũciarĩte werirwo no nĩ kũrĩ mũndũ mũkamũrũme wa mũka ũmwe no wakwĩrire no wakwĩrire no ũciarĩirwo we werirwo no na ndũngĩigua thoni ũkĩhũra mũirĩtu ũrĩa ũngĩ ũmũciarage na acidi kana maĩ nĩ tondũ naniwa na mũrũme guo na ndũrĩ thoni mũtugo witũ wa gĩkũyũ akamatiarwagĩra athuri na mũtumia ahika akora atumia angĩ nĩamatĩaga na akamenya nĩ agĩthaku kĩmwe ningĩ marũme matiarwagĩrwo no ndũ ũkoragwo gĩkũyũ-inĩ ũkoragwo ndũrĩrĩ-inĩ ici ingĩ maikara marĩa atatũ nĩ makahorera gwitũ gĩkũyũ-inĩ andũ maĩ no kidire gũtiarĩ mbara gũtiarĩ mbĩtĩka yarĩ ihĩ na ciarua igatiga na gũtiarĩ hũhi njũru na andũ matiatemengaga marigo kana makoraganĩra nyũngũ andũ matiang'etheranaga kwanja rũrĩrĩ rũmwe mũtugo ũcio ndwarĩ witũ na gĩkũyũ witũ mũcoke harĩa mwarĩ marakara nĩ gatei ũcio nĩ mũthuri Tirungo Makungu wa Ngugi nĩwe twĩ nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe
mutumia ngĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula no ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau gategũtigithĩria, na koguo mutumia ũyũ agekora nĩ arethemwo nĩ andũ akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria nĩ ihoru. No ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩrigagĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula. Gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno na ndĩrarĩhio 0800722600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩguo nĩnjarĩrie kĩmera gĩkĩ gĩakwa nĩguo gĩthundũke, ndũkĩra ndĩna wĩtĩkio nĩguo nĩnjarĩrie kĩmera gĩkĩ gĩakwa nĩguo gĩthundũke. John Bogua menateza praise rwita kwa kĩmera rũrũ na nĩ cover by the way thita muthikĩrĩria ira handĩte wega na ndagĩka 16 gũkũ nĩ kwa Inoro wĩtagwo mũciĩ wa Tuginotana. Good afternoon. Reho theory, asante sana nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtũ Inoro FM session yaku kona na ntũiga thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩathĩrĩka gĩthaa gĩkũthikĩrĩria nĩkĩo tugaga tũkongerera K power nĩguo ikinya mũgwanja idĩko irũmĩtie moko tugana ko twasimatha twaciona irũmia moko nake Ngai atuteithie gũtira mata 22989 nĩkuo mwena wa SMS thĩinĩ wa studio twĩna Ndegwa Bull and pastor na kwĩna andũ aingĩ mũno by the way marandĩka nginya SMS kũrĩa kwa 22989 kwĩna andũ aingĩ mũno maracangĩra wakarĩndĩ na Kamonde na mũtungatĩri Geithikai ndaigua mwauga kĩhiko tibia he mũthuri njũĩ rĩrĩa atarĩ mbia aimagwo irio ahũta akahũrwo. Nyambe njuge mũthuri ũcio we mwenyewe rĩ nyambĩrĩrie nake na problem nĩ ũkwendaga ndĩmũtetere tondu tareke njuge ũũ na hau ndikwarĩta mũhunjia ndarĩngũrĩta mũndũrũme tondu itanatuĩka pastor ndarĩ mũndũrũme wega. Mũndũrũme nĩ agĩrĩire gwĩkĩrĩra bidii ũrĩa wothe kwahoteka akoragwo na ciringi yake. Wow. Are we together? Yes. The advocate wa boy child no the advocate wa boy child uikara tara igwirwo tha. Mundu na ugikahikania uhikanagia tondu ni ukuhota go provide ya kuria na uhote go provide direction ya mucie waku. Na aiko mundu ti kuningĩrio aringĩirio mutumia uyu he has to man up. Yes. Sike mundurume kuna agie na kindu giake. No ningĩ ona mwena ũcio ngĩrĩ na watumia nĩ magĩe na ũmũndũ haikorwo nĩ ndahotire kũheana mĩeri ĩyo ĩngĩ kana mĩaka ĩyo ĩtano rĩ we gũtuĩka nĩwe wa provide mĩeri 6 rĩ ti kĩndũ gĩa gũtũma 5 na 6 atĩrĩrĩ ngũhete irio mĩaka 10 na atumia no nginya mũgĩe ũmũndũ ngarĩha nyũmba mĩaka 12 harĩa tũikaraga ndaga tu mĩeri 6 rĩu nginya nĩ ũrathiĩ ũkiuga atĩ niĩ nogete gũtũra ngĩrera ciana na mũndũ mũgima na mũndũ mũgima ngamũhe irio ũcio nĩ mũthuri namba cigana ndĩrahe ciana irio na mũndũ mĩrio reke tũiguithanie nĩma mũndũrũme nĩ agĩrĩire kwĩhangia na kwĩethera no na inyuĩ atumia gĩai na ũmũndũ na nĩ tũmũririkanagia atĩrĩrĩ
ona ungia kumutea ofici-ini ya muthuri waku ri mutea ofici-ini mwana wa mundu nona kene aciarirwo ini ona nyina neuga ni ndi mwana witagwo Pastor Bull witagwo Kamonde ona ngikorwo nduranyenda tondu ndi muthuri waku ri nyenda tondu twana twakurenda tukarorwo twi twana ri ona nie ngua ta mundu ngua ringi muthuri ucio ni kurwara ringi ni kubutwo wira be there for your man riri ari na mbia ri he muiki wahurukaga riu aiko nawe ndwakiri na mitugo rira wamenya nduri mitugo hindi ria wina mbeca ri umenye riria cikaga ni ukararira ni ukehariria hau ndiendi gutetera mitugo miuru maheagwo cia retire mundu agoka Nairobi akeri muthanaki na ciathira athiaga ekirite nguo ciake igire kabeba bagi-ini agacoka kumendia wife akuite mwana imagine na hathura kina gukuthi rindi mwihitukirio rindi uramenyire ni uranjire kuhitukira atiuga thino ti yakwa ni kuhitukira athiinukaga mwite mwana imagine kina thino ti yakwa ni kuhitukira cokanetie moko ati Kamonde ati akiuga ati thino ti yakwa ati ikeno ciaku ciothe ci iguru no tuire irabu-ini na korwo ni ndoi niguo gugatwika woi Ngai wakwa ndeithanie ndi mwihitukiri mwihitukiri no turana guku irabu-ini we nduri mwihitukiri na weka macio mothe ri ni ura expect ucoke mucii ukore mutumia ucio watigire gutiri no heo bado providerwo aca gutingihotekeka na ni ukanjeta ni njiguaga andu aria maheanaga insurance na horo wa mbeca makiaria horo wa retirement plan toka twari retirement plan in terms of marriage. Thank you. Nigetha twaria hau tondu ndira twarie uhoro wa kihonia ni undu wa ihiko ici andu manoganetie ri hena mutumia ndenda uteithie haha arauga hello naitwa Wambo kutoka Nyahururu niliolewa na mtoto mmoja but still baba mtoto ananifuata sana and I still love him na nimeolewa we ngoro yaku ni ngoro bandiko maugaga Ngai ni athuire ngoro double minded person Ngai ni athuire mundu wa ngoro igiri niki Kamonde urakira niki kiragia mutumia ucio kawake hutio ni horo ucio tareke ngwire undu umwe ningwenda kwariria mutumia ucio na ndimwarire na njira ya wendo muno muno to wendo ngikorwo kimugia ni kuri indo twitaga soul ties na wana cigwa wakarindi especially ria mwagia mwana na mundu ri he maundu mamuohanitie tondu mwana ucio ni akuririkanagia mundu ucio mutumia ucio ingimuteithia ndimwire atiriri athie ethe uteithio nigetha mahote gutigana na mundu uria. Number 2 handu ha hena mwana wa karindi is a serious thing handu ha hena mwana na umane ati thakame mumenye mwana na ni nguga uria guguthie ona ungihika na mwana na wikire mwana ucio maundu maria mothe Kamonde ungika mwana wa mundu ungi thakame ni tanaga warikia kumuthomithia university no uge graduation yakanyitwo guoko ni baba wao we mwene hau ni kwenda guthereria andu hau ni kutheria na ni njui hau ni he kunyitwo wega muno aka koguo ni wega mundu atigagie karum karia twaugire ka anything can happen muiritu uyu ri arauga ithe wa mwana ni ararumirira mwana haha hari undu wagire gwika niho turaririria undu ni wario na ndukwario ni muthuri wake uyu menake tondu ha hena conflict of interest ni ethe mutarani amuteithie ucoke riu uhoro ri muthuri wake nake ainvolvo tondu ndiwe kana muthuri ni aramenya ithe wa mwana no arumagira mwana na ni athuri turiega muiritu auga atiriri mutumia arakiuga ati ni endete muthuri uria ti kumwenda mwendete ni kugucerio agucegerio he kindu twitaga attraction emotional mawigwi timo wendo ni indo igiri wendo ni ukoragwo na mawigwi thiini no mawigwi me maiki timo wendo mawigwi ni last mawigwi ni kwiriria na kuguciririo muturira wa mundu ri mundu niwe wohaga ngoro yake na mawigwi make mende mundu umwe psychologically wakarinde mundu rume no ende aikia tatu na hote kumenda nona muthuri to yo ramurumirira uyo baby daddy no korwo arenda ume guku gwake okay amunine haria na hau ni wega that is the point mundu cio tondu ngira giatumire mutigane nginya gigathi kuhika kundu kungiri ndugecirie ni acenjetie na x ya ingi njugi oguo percent nene ya x ni mahuthagirwo ni ngoma muno tondu ni akuhenagiriria ni he mutumia wiriga kuhenereria oguo akerwo riu ni njenjetie uka baby guonie wendo na ikonda kwa indo cietagwo soul ties na twenda kwariria andu citigithanio kaundu kau no gagwitaga mutumia ingi mwira atiriri block mundu rume ucio mweherie muturire-ini waku tigai kwariria kwanza iko muthuri umwe nake ni aranyitirira mwana uyu
teheria tondu uguthukirio kuri muthuri uyu tondu muthuri ye wiru muno na mutumia wake na kiria nakio uria gia gwikite ri githii gitoi gikuongerere kana kangi na gikurekererie bara haya reke murimo wa mucoka ri niguo riaga mundu riu tutiga ikorora mwena omwe yake mutumia uyu niwe wahitirie na akiona mundu ungi na hau akiyumithia gwake agithia akihika na mwana nigu acoka riu wendo wa muthuri we uria wa mbere riu ni hindi uramugia tareke njokie kiuria kiu wa karindi angikorwo ni waunire gitumi gia kuma no githie ri aikorwo ni wonire gitumi gia kuma no githie no kiigua kana niwe wahitirio kana niwe wahitirie no kiuma ri hinga murango enda onako niwe wahitirie ri gutire mundu takoragwo na mahitia mundu athia akirekebishaga na kuu mbere tuna ndagika 12 ciaku tuma hari good communication na twauga kana kwaraniria na to kwaraniria wega maundu ni mokaga waka na conflict kana bara thiini wa kihiko ri ria ndauga bara ti ya kunyitana na mashati ni riria kwagia na ngarari ni mukiraniire muci ucio reke tuciete ngarari I think nikio kiugo kiria kiega muno ngara andu ni makararanagia maundu maingi tondu tutiumite kundu kumwe nie ndi wa Nyeri wewe wa Kiambu nie nderetwo ni aciari eri we nderetwo ni muciari umwe turetwo ni aciari eri no we baba wanyu ni ahuraga mamu wanyu inywe muri 10 gwitu ndi umwe wendo tutiaganirio undu umwe kuguo tutiumite kundu kumwe no turiega kiugo kiria kiega ni ngarari na riu twambiririe kindu kia mbere hindi ya kwagia na ngarari ri kindu kia mbere tugaga atiriri deal with the issue not the person reke turie kiki turakararaniria mundu uigua atiriri na we ni wona uguo niguo waragia na we ni wona we kwanza nduri undu wendaga kuigua riu ni issue turaririria kana ni mundu tukwaragia atiriri ni tureranite atiriri mwana no ume cukuru ino kana tukwaragiria atiriri girisi twendire tungikana cio ng'ombe no tumiendie ka tutikumiendia ng'ombe yakwa ndireka atia na njiri andu to ningoka twaririria uguo mbeca to cia kuriha bill thiini wa mutore wa mundu mbeca ni cionanagia feelings cia mundu mbeca ni cionanagia kuria mundu aumite ungiru kia mbere deal with the issue ni tutigane riri kwambia kuinganirira na personalities haya kai gutonaga ona kuthuka ukaigua atiri we uhana ona ndonio na kumaitugua hana uguo ukaigurigwa atiriri andu aitu ri na ni mokanira ku sure mokanira ku mandiko ma Daudi riria Daudi hari andu mendete muno kuga Daudi ainire nguo ciake ikigwa mutimia wake etagwo Mikali amurorire akimwira riu no uri gwikaga mbere ya iritu awira nginya ugoithagie nguo wonanagie njaga hau muira hatiarekereire wega koguo na urenda kuina nguo igwe ndugecie gukuri mutingirekaga wega riu Daudi ri hindi ria erirwo uguo ningamurehera mandiko macio ri erire mutumia ucio atiriri we ona nikio thogu aregirwo ni Ngai na kiregwo Ngai akindwo muthamaki Ngai akirega thogu na ndwanyu othe riu ukarigwa atiriri riu ni na baba ri na mutumia ucio ndacokire kugia mwana tondu ndeto ucio ni ciarehire thina na ti gutwe Ngai ti kumutwa mutuire thata tondu riria riothe andu magia na bara thiini wa kiko ti ati mwina uthata no giko kiria gikagwo nigetha mwana okeri Daudi ndangihotire gwikana mutumia ucio to ngoro yake ni yathuka na ngurie tondu ni mwi Daudi nari mundu wa bara we no wihutirie mutumia wa Daudi ati muyuti ucio akwira nie ni ndirona gwa Daudi kuria ni kurarehire thina nie ndirauma kihiko giakwa nie ndirenda mwana we no wihutiria mutumia ucio akwira atari mwana tondu ari mutumia wa muthamaki na Daudi agiagwo ni libido muno kadeo ni atindikagwo na mawigwe riu ri tareke twambe tugia atiriri hari indo igiri ngwenda kwaririria itanathie namba 2 hindi ria riothe mwagia na bara muthuri waku na ni tugoka twaria hau ona ungimunyita wanyita kaundu thimu-ini kana waigua ri he kindu twitaga timing thiini wa kihiko ri timing ri gutaimu undu uyu ni mwagire kwaririo thaa ici twakanite mwakithweri ni twagire kwariria thaa ici kama njeru ndiraraga mwiri na riu hau niho tugwirire yes kama baya nie kwani niki uyu no uyu by the way tareke njiri atumia very ona gugukiria koma ukira we uretwe wina toro ndukire ai na wakarindire undu wi thiini waku uguo urarika kamoni kingutha biu atumia ungithie wone undu ri tareke tuiguithanie ungithie wone undu ri utana waria tondu ndrenda kuria atiriri urenda kwariria undu uyu uthukie mucii waku kana muiguithanie na mundu uyu
niki uretha kindu kia mbere ni solution uretha kana uretha break up ako ni break up ri kiambiriria hau no eko ni solution ri taboreke marakara maku mahorere kidogo tondu mundu hekiugo ungiikia mundu wa karindi na ni njui ni maranjigua athikiriria hekiugo ungiikia muthuri waku kimuture I don't advocate for violence nie ni njugaga andu agima mundu mugima mundu warutire kwao mugima ndwagire kumuhutia na guoko na hau no nginya tuiguithanio guo kamwe na mundu mugima ndahuragwo ngikono kihura mutumia we wikirimo very true we wikirimo na no nguga ringi wikirimo wega no riu ri ona wikirimo ri he kiugo atumia maprovokaga mundu ti gukuhura agakugutha he ngurani ya kuhurwo ni kubangite ni mbara no he kiugo wanjikia ona ndakira wacokera wanjikia kiugo ona ni ndiraiguire mutumia guku mitandao-ini agitoria ungi kio kipi nako he kiugo mundurume hari indo igiri athoire ithatu athoire muno gwitwo umwite kio umurumithanie na mamu wao tondu baba ndahotaga ndungihota kurumithania mundu na ithe ni hinya umurumithanie na mamu wao kana unyarare kaundu karia kanini achivite akoni tanie muhunjia uyu atiri ni pastor wa nako andu mangimenya witwo mutheri ni mutangathi wa nako nawe ndurire nawe wi mujengo-ini undu ucio ni uturaga mundu rume muno koguo ri macio ni maundu maria matatu na nimo atumia marumithanagia athuri no ni maramenya na wakana na niguo muritu muno ni wakiria ize chama cha KANU ona nduri undu hotaga tuhu mutheri mukunderire cokanagirira ta ndinoho Kamonde nawe akairumisi we nacio na raidi gucokanira ta ndinoho no ndinoho icokanagirira ndinoho ndicokanagirira igathira Kamonde tugakorwo irumi imwe ukuruta andu makarumane mutiko irumi icio cia Kamonde mutigacioe no na njiguite mundu akirwo ciugo iria mundu aragiria mundu cokanagirira ta ndinoho atiriri akoni wewerete Kamonde oguo ni ukwenda ohere ndire nderwo tanekera Kamonde Bible wa thome basi imwe nigetha tucokera ini tutikorera ini tutikorera ini turaria uhoro wa riri timing niko tuga uradiru na issue ha niho tukwamba kwaririria na timing yaku na uri ukwaria tondu kuri atumia moe kwaria uru na nikio ndauga nie ndi advocate mundu ahurwo na ni thoire bara na nie umangwariria ha mitambo-ini na aria manjui ni moe nie miaka 14 nie ndi ndahutia mutumia wakwa no ni guteithio ni roho mutheru tondu hindi gathithino kaitikaga ukakaigua karurukite he kindu werwo ukanjia kwira roho mutheru hold my hand nyita moko tondu arume matiwe gucokaniria na ni kwenda atumia mumenye uguo ukaigua muthuri ucio waku akirari ti uthi na mbere na kumutheca tondu amwe mugate ona niki orekirithia hau ona wikirithie ndikiara gukwira macio marayo tindaga namo ugithie kuigua kaigua pa riu muthuri ni akirire ona wikirithie na nie ndihana tao muthuri akwetena ndakwa atiriri ni gukira ni ukungirira ndigukira tondu gwika atia tondu gwika atia ndigukira ho we wikagia uria kwenda ukiragirwo ni ngwaria ukaigua muthuri ucio akarakara ukaigua kwenda ni umenye ri ni ndire ciana ici ciaku ho ni mwana waku pa ruhi tondu muthuri ucio ni arigwa ni ati ungiangika wahurirwo kanua ugacoka we atiri pastor reke ngwire muno gitindo kimwita muthuri wa kanitha ira arahurire ni waretithie kota ngitwira ni ati ona worekire na nie ndauga murugamo wakwa I don't tolerate violence no riu ri mundurume ni aturagwo ni ciugo muno ta tuthomere thiini Proverbs 15 verse 1 nigetha heane point iwe ngi ngutha ndakwira atiriri wakira tena we ni gutiga gutindo kijokeria ni ndukujariria uguo ni na menye atumia hakuhi atumia othe ri ni manero ni athuri ao ni ndire mwana waku na ni kwira atumia tugaga uguo niki Proverbs 15 muhari we mwe icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru no njinu ni guthombotha ithombothaga marakara mere ni ha nigetha mundu urathikiriria aigue icokia 15 ta thoma ringi brother icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru icokia ihoreri nyitirira hau icokia ihoreri ni kuga atia ni ndironire wina mahitia
na wanjũria ndauga kaũndũ ũrĩa ndacokia tone rĩgathengia marũrũ no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara ciathombotha marakara tiga nĩ ũrĩa mũndũ ũcio arĩ na ihenya hewe ũndũ ũngĩathiaga gwĩka rĩ nĩ angĩaugire marakara mathombũthwo marehaga mbara. What happens next? And it is the same thing with men. Kuri ona athuri maraikiria atumia ao ciugo njũru mũno wakarĩte. Ndathoma na gĩthũngũ ndona atĩrĩrĩ. A gentle answer turns away wrath. Yes. But a harsh word stirs up anger. Gũkoroga marakara kũrĩ andũ makorogaga marakara ma andũ arĩa angĩ. Twakora kaũndũ karĩa tuma tũikare thĩ twarie ta andũ agima rĩ, tondũ kĩhiko nĩ kĩrabatara ũgima mũno rĩ. Nĩ waririe ciugo, nĩ ũnjikirie ciugo mũno. Nĩ ũnjikirie ciugo na ndakirarĩ no ũrathiĩ na mbere na nĩkĩo ndakwĩra tone kĩndũ gĩa kwĩrĩ timing. Ũikaigua mũthuri akirarĩ timing werwo atĩa emotionally ndarĩ ready for that conversation. Emotionally ndarĩ ti kuga nĩ ateanĩria ũhoro ũcio nĩ hagoka ihinda rĩngĩ rĩega mathuri matagĩkoragwo meva ready. Ndakwĩra atĩrĩrĩ matiko meva ready no gũtirĩ mũthuri how good rĩu nĩ wega rĩu ũguo ũraria tondũ rĩu nĩ ũkũigua kuma he mũthuri na niĩ ndĩmwĩraga ndiaragia ta ndaire igũrũ although maandĩko nĩ maugaga tũikarĩte na gĩtĩ-inĩ na Kristo no mwĩrĩ twĩ gũkũ thĩ. Mũthuri wothe angĩona o rĩrĩa mwambia kwaria ũhoro ũcio ũrĩkagia na mbara na njino rĩ nĩkĩo makiraga no ta rĩu ngwĩre ona mutumia wothe angĩona nĩ ũria mũndũ kaũndũ maita maingĩ rĩ nĩkĩ mwĩkaga gũkira na njĩraga arũme atĩrĩ kaba mutumia akũreplace na pastor wao kana kanitha kana na mũrata wake gũkĩra kũreplace na thayũ tondũ umenya akĩkũreplace na pastor wao no mathiĩ mahĩtanie na arata nĩ mahĩtanagia no thayũ matigeka atĩa mutumia akĩkũreplace na thayũ mũndũrũme wothe nĩ agĩrĩire gwĩkĩra bidii kamonde gũtigĩra ndũrareplace wo mutumia waku nĩ aragĩa na the sense of your need. There is a level of dependence, head dependency enayo hariwe ya tuma undu fulani muthenya uria agakureplace na thayo kuisha wewe kabisa kuisha twina ndagika ithano haya undu wa keri nigetha ngithie ndikitie listen to understand not to reply. Andũ angĩ moigate abotigere hau audio access rĩu rĩ message ĩno ndona rĩ nĩkĩ arakwĩra atĩ mũtumia kira abokire kira aboreke ona igua tumegwete aboreke ndamende mutinie aboreke ndimutinie reke ndimutinie hindo nĩ cira wĩtanĩtwo reke ndamende mutinie hau abotigere kaba mũngĩre live mwene arenda buru areka abotigere hau andũ aingĩ matithikagĩrĩria nĩgetha manyite ũhoro mathikagĩrĩria mena icokio already you have a closed mind. So nĩ njũĩ ũrĩa arenda kuga na nĩ ndĩharĩirie ũrĩa gũcokia nĩkĩo ũrambĩra atĩrĩ abotigere hau abotige last year rĩ mweri wa kana rĩ ũguo noguo wekire ngĩona message ngĩka atĩa listen no nyina wa Nyambura rĩ abotiga for example nĩ wakaendera rĩu rĩ niĩ ũkĩnjũria ta njũria ndacererwo kũ ndakinya thaa 8 umako ici nĩ thaa cigana roka mũciĩ wa Nyambura rĩu rĩ ndũĩ harĩ mũcemanio asa na hĩndĩ ĩyo nĩ ũronete message no na nĩ ndĩmwĩre athuri kwasa twakinya miaka na airĩtu arĩa mwĩna athuri me 30s rĩ mumareke nĩ mĩaki menayo kwanza nĩkĩo njĩra andũ mũndũ wahikire mũnini mũno wahikire nĩ mũthuri below 30 wĩna wĩra mũritũ mwarĩ wa ithe witũ to nĩ hĩndĩ gwakanĩte gwakana nĩ agĩa tu festa ĩtĩanjia kũnja tũthendi na ndamwĩrie mbia itũ kaciki rĩu rĩ ithuĩ twathianga mĩaka nĩ tũgĩtigaga maũndũ maingĩ thikagĩrĩria heaga mũndũ waku nabasi ũtanacokia mwendeka ithano. So listen to understand and not to reply. Not to reply. Na nikio waiguaga atumia tene makiheana kaundu mauga atiriri kunda tumai thikiririo nyite not yocokie no andu aingi mathikagiriria macokie nigetha meke atia macokie ni uhoro wa timing ni ndawaria he handu iguaga marakara ni mambata no na thuri aingi ri tondu ndahota gukwira ri ni gukirakiraga nikio ndakwa atĩ waigua nĩ akirarĩ na wagia na ũgĩ kira. Number 2
tone nĩ kuga atia ti ũrĩa ũrauga nĩ njĩra ĩrĩa ũrauga nayo. It is not what, it is how. It is rĩu rĩ ici nĩ thaa cigana no atĩrĩrĩ ithe wa Mwangi Madonna nĩ thaa 7 na niĩ ndĩrona thikũ ici rĩ nĩ ũracererwo mũno na he maũndũ merĩ niĩ njiguaga ngoro-inĩ yakwa na ndigũkũhenia. Ũndũ wa mbere niĩ nĩ njũĩ thikũ ici andũ nĩ maragererwo ngero na kũu, no ũndũ wa kerĩ ta mũtumia rĩ niĩ no nyende gũkoragwo na thayũ wa ngoro yakwa atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ thikĩrĩria kaĩ kamonde anjia thikĩrĩria wakarĩndĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria statement ici cierĩ kũu wauma rĩ onacio wagĩtuire nĩ wa bata rĩ niĩ njereirwo tondũ rĩu rĩ indo iria twaraga rĩ etiga we ho ndwakĩhikirie rĩu mũtumia waku ti wĩra rĩu kanitha tiyo mũtumia rĩu pastor bishop so hau nĩ how nĩ tone andũ acio erĩ rĩ mena concern no ũrĩa ũrarekereria ciugo rĩ haya mũthuri ũyũ nĩ atinda mũgũnda rĩu rĩ nĩwona rĩu waru icio nĩ ndĩrona na kũrĩa ũrĩa kũraikarire no nginya tũciĩrore rĩu ũkĩhikĩtie waru haya nĩwona mũirĩtu wĩra-inĩ na wagĩa tondũ wĩ mũtumia wagĩrĩire gũ protect mũciĩ waku na no wone mũirĩtu ũyũ rĩ unhealthy relationship nĩ naingĩra the tone ithe wa Mwangi niĩ ndirĩ thĩna na Shiro na nĩ arutaga wĩra mwega mũno no rĩu rĩ niĩ ta mũndũ rĩ ndiraigua ndirĩ comfortable uraigua ndĩ comfortable nĩ tondũ mũ insecurity ũguo aca ti insecurity ndũĩ we ona we wĩ mũndũ we nĩ ngwendete na njũĩ kĩo gĩaku no he maũndũ makoraga mũndũ ĩ akarigwo ũrĩa akameka nĩwona toni ĩyo mũthuri wĩ na hakiri nĩekũhingũra maitho rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkũ no Shiro ehe ndũgĩthiĩ gwake ona ti ũngĩ akĩhikĩtie rĩu ũkahĩtania ũkauga atĩrĩrĩ ũkakiuga atĩrĩrĩ na kaĩce ũciciũkĩte wega kuma mũirĩtu ũyũ oka wĩra-inĩ haha na ũma nĩ atĩ mũirĩtu ũcio araruta wĩra mwega na nĩ njiguagĩra airĩtu acio tha mũno ũrĩa arasmile na andũ mutimia ũkaga gaikara hau ndũgĩthiĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ũkamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ nyina Shiro nyina Njoki ũrakarĩte ũguo we ndũgĩthekagio nĩ Shiro ciotio ĩtindagĩgũkenia athuri Ngai atũiguĩra ona atumia ona ithuĩ twandresagwo ũru nĩ athuri by the way it is not one way na nĩtũgũka hathuri rĩ nĩ ũrĩa hatarĩ nĩ mathaa no kũrĩ athuri nao maragia ũru mũno kũrĩ athuri arumani mũno ona toni athuri kũrĩ atumia nĩ njũru mũno na ndakwĩra kwanza toni ĩrĩa nene mũno ya athuri na nĩ wageithio nĩ Bishop Maina wa OTC anjĩre mĩtambo-inĩ kũrĩ athuri onao mararĩria atumia ao pio mĩario mĩnungu nĩ ndũ ici rĩu wĩkĩranĩtie ũrathiĩ na magũrũ merĩ ma left ta bunda ũkĩmũhikia andũ arathiĩ na magũrũ merĩ atĩ rĩu indo ici cia ciana mũigaga haha ũhanaine na ciana ici ciaku kwanza reke njĩre arũme nĩ kwaga thoni nĩ kwaga handabu kwĩna mũtumia waku ũreciria ta mwana wĩtuaga ta mwana ta mũndũ tarĩ hakiri ũramwĩra ũguo we wahikĩtie mwana tũtikĩrĩkio mũthĩ why don't you use a good language na niĩ nyina John rĩ hau niĩ ndinona watua weka ũndũ ũcio na ũgĩ na ũrĩa ngũĩ you know that's a different thing ni ũrĩa ngũĩ rĩ ona ũgĩkorwo wĩ mũrakaru mwĩra atĩ niĩ ndingĩ expect no wĩke ũguo tondũ nĩ njũĩ mũtumia mũgĩ nĩ njũĩ mũtumia niĩ ngĩkũhikia ndonete mũtumia mũgĩ na nĩ njũĩ ndũrĩ mũritu nĩ njũĩ wĩ mũgĩ koguo niĩ ndingĩ expect mĩario ta ĩyo ndĩraiguire mũracokanĩrie na ng'ania mũcokanĩrie you know nĩ waria wĩ mũrakaru no nĩ waria na gĩtĩo atumia mekaga gugerabu ugo marandĩka haha tũtingĩrĩkia mũtungatĩri nĩguo tũtingĩrĩkia ndũnaiganĩra nĩ tũgoka gũthiĩ na mbere na kwarĩria rĩrĩ ũrĩa tũgũkararania he maũndũ maigana ona twatiganirie marĩrĩ ma ũrĩa tũgũkararania na twĩguithanie he maũndũ tanarĩrĩria nĩ twagĩrĩire kwaranĩria ũrĩa andũ magĩrĩire kũheranĩra tondũ andũ aingĩ matiũkaga na ciugo nĩkĩo ndamwĩre indo iria cirabatarĩkana gũthondeka kĩhiko nĩ cia tũhũ ndirabatara gũka na nyama kiro ndirabatara gũkũrehera nguo ndirabatara njũke ngwĩre atĩrĩrĩ nyina Mwangi nĩ arehetwo irio kana nyina Kĩmani ta ikara harĩa rĩu iyo rĩ niĩ tondũ nĩ twaririe na ndarakarire rĩ niĩ ciugo icio ndakwarĩirie rĩ ndaririe nĩ marakara ndakwenda gũkwĩra I'm sorry awe mũtumia ti aguga eni rĩu ndona nĩndamenyaga we no wĩreke no na wakarĩte he maũndũ ndĩrathoma rĩu nawe wĩ mũtumia mũgĩ no aca nĩ character nĩ nature yake tondũ no nginya ũmenye nature ya mũndũ
Ni warabatara mundu kumuoyo ugu. Ati content. Asa, we toxic. Riu nawe mutumia ri muthuri waku ndangikwira sore nawe wambie kwambarara wagire kumira atiriri niona nie tondu ona tukiaria ri ni ndiraria raicire atiriri ona ni handu ndirakurire nie ndionaga ugiciria na nie guku nie ndigutura ndu atumia othe gutiri uturaga gwake nie ni no guthie othe mutura muhete mirigo ukamwira riu ri niona ndauga kumwita dadi ukamwira nie dadi ri kana uria ukimwitaga ri hani zazi uria ukimwitaga ikaritwa na ni wega andu matigwitana ithe wa John nyina wa John ecio ni maritwa mandu na kuu mwire atiriri na nie ri ni na ni haria ndirakwariirie ri nie ni gwenda gukwira atiriri I am sorry kiugo kiu gitira batara bia but it can save a marriage. Very true. Na andu amana tuigwo muthiri teke mundu waku kahwaini mwire ati nie ithe wa Mwangire kana ukimwite na ndukamwite ithe wa mundu mwite ritwa riake nie Kimaniri nie John ri muna nie Kim Kim akwata wakali kimwite Kiri nie ri nie hakwa ri akone keno thia kinus kana keno umwire ati nie hakwa ri tena tutingitara iko umwire nie ri tugatirire ndo hana namba yaku umwire nie ndirarorire na I am sorry ira na ngiri kidogo na ni wega ndugetere mundu ucio ngekwire nduraritie ta mundu we no wiugire ndiraritie ta mundu ndiraritie ta mundu mugima hau ndiraritie matakio biu hau ni ndirai na wana by the way reke ngwire tungikinyia ugima hau gutie kigo kingigwa ni ndirai na wana na irajo hiyo ndiranyuite uguo ngoretwo nginywa hewa na ngoretwo naguo ona uguo ndire behave guthuguma farati ugima ti ugima no ndeithie uhoere uri andu akathoreki mugaga umuhoere atheru othe muhoere nyitanire ndi arutite wana Kaibi twa murathime na ni ndetikia ni tuguthie na mbere maundu maratutananikia ndagika imwe tu. Hai ni Sara, nilijifungua mtoto December 11 kwa njia ya VCS. Baada ya wiki mbili alikuwa akilala na mimi. Siku moja nilisema si yuko sawa, akanichapa. How about that? Hau ni mahitia manene muno tondu no wega gukorwo na umundu as a human being heka kindu twahirwo ni Ngai gitagwo self control no riu no nyende kumenya marutanitie ko ni mundu me wa muthemba uriku ni undu muru ucio na no guthukie ngoro yaku no kungigia na reconciliation na mwaranirie ri no muiguithanie na muthie na mbere ungiigua ngoro yaku ni arituhirwo ri we no wituire itua ria uria kwenda gwika. Yes, mutumia mundu we haha aretwo Bill ri arauga mama mkwe ni mother in law oire mutumia wake na ciana ciake mahatha agicitwara gwake Subukia tondu Bill ni muthini arauga muteithie. Bill pole sana ni ciana ciaku guthie no umenye bururi ya turaikara mundu aratio ni kiria ena kio muhuko brother ni gukuhera Ngai akuhe kindu nduka riu higwe gitukiaria ri ukaragia wina kindu giaku tigo guthura guthurire mutumia ucio ona ndekire uguo na uru endaga ciana icio citikahute tondu ona ni waga cia maternity ri na kurana na mieri kendari no nginya ngirathire no nginya ngioire ciana icio itigathi kuhuta na wagia mahatha tigo guthura guthurite atari ciringi alibido brother ni kura batara kwirutaniria na ria riothe ndiukaga haha ni ndigakorwo ndi mwena wa kwira rume matike mundurume ni eke undu wothe possible uri utekwitiria Ngai no tukuna watho wa bururi athondeke mbeca. Namba ni wahana namba yakwa we ungenda kunjariria ni tondu ni nyonaga andu muthenya wa rucio Thursday haria kanitha-ini njikoragwo Ruiru bypass na muthenya wa Friday twina kesha koguo kioya namba ino no ngunyite na tuka ugeni ni tugakorwo tukihoera families ona kwariria families. Namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 0721 151 743. wewe kura ihutweka counseling na thimu na nitwiraga andu niturihagia andu kindu kinini nigetha makahota kurugamira wira witu tondu Ngai atuhete ugi na tugathie cukuru tugathoma nigetha turiagire. Reke heane namba yo ringi 0721 151 743 0721 151 743. Thank you. Iyo ni namba yakwa na kure TikTok njitagwo Pastor Degwa Bull. No ujaririe ingiaga kukwera thimu muthenya wa muthika na ndeka icinya ndikira ka message ni njokagia message cianyu wakari ndiguo Ngai murathime twitikie mici itu ni kuhona na andu ni meguikania na thao ni mekwendana na ni meguturania. Amen. Amen. Ndagweka ndo wathoma kanjegie kandi munyite ogeni kesha Friday Friday muhare Ruiru bypass thutha wa nyumba itagwo Elgon Plaza hau stage ya bypass ri twi hau mwena wa rugongo tora githie membre o hau tugakorwo tuitete coka muthenya wa Friday kwambire
kwambĩrĩria thaa 3 nginya rũcinĩ. Asante. Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you so much. Asante. Tagote kwa buri. Wow, always a pleasure. Asante sana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Muhea wa Maina aroka haha thutha wa ndagĩka ta 13 iroka na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ tongoria gũkũ Nairobi ĩgũkũmithia njũragano ĩrĩa ĩratongirio mũini Recho wa Ndeto. Kindiki ĩgũthingata a Kenya matũgĩrie thayũ na matikamenithanio na mĩthingi ya kĩũteti. Na ekwirwo ere gũikio ngono marĩ na bangi ya mũigana wa ciringi milioni 4 mwena wa Kilifi. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Chairman, Board ya Directors, Boe Committee Farmers Company Limited, ni maranĩrĩra AGM kũringana na itua rĩa igoti HCCC 030 rĩa 2022. Ni aramithi tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, Boe Committee Twiga Grounds kũrigania na Twiga Police Post thaa 3 cia rũcinĩ. Shareholders magoka na kĩbandĩ na share certificates marĩa makarĩrĩrio nĩ kũrora amemba register-inĩ na gũikia kura, gũthura directors a kambuni kũringana na watho na ũndũ ũngĩ o wothe ũkoniĩ kambuni. Shareholder ũngĩenda gũthurwo kana rĩendekithia o rĩothe rĩkinye wabici-inĩ Amna Head Office mbere ya tarĩki 31 mweri wa gatano wabici ĩtanahingwo. O mũndũ nĩ arĩ kĩroto gĩake, o mũndũ wothe nĩ eciragia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere mũtũrĩre-inĩ oro ũndũ ũmwe na biacara-inĩ. Equity Bank nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya thĩinĩ wa Equity Asset Finance. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũa. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership, Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marehaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance, na rĩu nĩ mambabatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thaa 7 itigetie ndagĩka cigana? Ndagĩka 8. Yes. Tuna SMS nyingĩ mũno mũno mũthikĩrĩria. Wandĩkĩte kũrĩa gwa 22989 Olivia Kefas. Nĩ akenio nĩ Ndegwa Bull mũno, arauga ũcio mũhunjia nĩ mũhũrani. Na he mũndũ big up to him. Wairimũ arauga kĩhiko kĩa ngoma. Ona he mũndũ nguonete akĩra Pastor Bull Pastor agweta arũme Ngai wa ngĩnaina temathũire ira ngoro agĩkenyĩria Recho Njega Iraq Baghdad. Asante sana. Yes. Wageithio nĩ Ani Muthandi. Wageithio nĩ Kenzo kutoka Sweden na gĩthũako-inĩ wa Kamacharia. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Jacob Buthia. Nake Martin wa Majuta cia ranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Ndegwa Mburu nĩ amuonithia kĩhiko nĩ kĩrutaga. Majutiles. Mĩtambo-inĩ. Yanjĩra me harĩa nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Kethakĩre rĩrĩ kĩguonie rwĩmbo rũrĩa tũkwĩragwo nĩ Bishop haha rĩa kugaga atĩ as long as you love me. No rikana reke tũhutĩrie mũthikĩrĩria atwĩrire ũhoro as long as you love me nĩguo twĩranaga. I don't care how you are, na wĩkaga atĩ as long as you love me. Ndiramaka mece nĩ ndiramenya nini nĩ ũnyendete. As long as you love me. Ũrokorwo bata nĩ ũnyende
Nĩ ũnyendete. Ndu tena sana. Kaĩ ũhutĩtio nĩ ũndũ ũyũ wagaridi. Nĩkĩndeka. Ũkwarithĩtio. Harĩ gũkĩnegena nake. Igua rĩu. Although loneliness has always been a friend of mine, I'm leaving my life in your hands. Ooh, baby. People say I'm crazy and that I am blind, risking it all in a glance. And how you got me blind is still a mystery. I can't get you out of my head. I don't care. Don't care what is written in your history, as long as you're here with me. I don't care who you are, where you're from, Kana we wanyere. what you did, Kana we Moisi. as long as you love me, who you are. Thank you. Onoko we amaruta transform. Ageithia nĩ Sami Kenya thiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwaka. Ndageithĩka sana. Amefurahia. Amefurahia sana. Rĩu nĩ rwega. Iko sawa? Tukaruthaka tũtakũrenga. Tũruthake rwĩ in total. Yes. Enda tumagare. Ithuĩ nĩ twakinyirwo nĩ ihinda rĩa kumagara. Kuma thaa ici. Twacemanĩra rũciũ mũthikĩrĩria. Ĩno nĩ ya na nĩ wageithio nĩ Steve Touch. Ndageithĩka Steve Touch. Asante sana. Na tugeithanĩria kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo Kandara sana. Yes. Helen Magnesius Wajiro wa Muina wa Boy, asante sana. Thank you so much. Mundu wothe watwarana na ithuĩ. Reke tuonane rũciũ Thursday nĩ ũndũ wa wĩra. Nĩ wĩra. Kazi ni kazi. Na ke ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ha mũthikĩrĩria. Good afternoon. Good afternoon to you. How are you? I'm fine. Good to see you. Good to see you too. Na karibu sana. Asante. Eni. Ina uru. Nĩ wega. Nĩ kũmĩmera yathiĩ. To kĩrĩa kidogo. Ke. Ũkũngũĩra aca. 1 2 1 2. Asa. Tondũ tiwe tondũ Jeff no arakũngũĩire rĩ. Asa Tondũ Jeff no arakũngũĩire. Tigũchoma. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ Kenya hĩndĩ ya wĩyathi rĩ. Twekaga atĩa? Nĩ wĩra ũrĩkũ twautire nĩgetha mũthũngũ ehere acoke kwao? Nĩ kũmũingata? Nĩ kũmũingata. Timu ya Arsenal nĩ Mũafrika ona ũmwe. Ndĩrĩ. Ndĩrĩ ona ũmwe. Kore ũrĩ mwamarumeire nginya kũmakũngũĩra nginya mathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ mũkũmenyera. Gũtirĩ kũmenya tũkũmenyera. Korwo nĩ Liverpool ĩhotete rĩ, nĩ ũngĩraigua wega. Wandũ itũ aria kahora. You'd be happy. Aria kahora nĩkĩo ũrora mĩmero. So rĩrĩ, season ya Liverpool ya kũhota ya kinya rĩ, mũkahota. We will congratulate more mĩmero hĩndĩ ĩyo nĩ makora mĩmero. For now nĩ season ya Arsenal. Rekei mĩmero. Next season nĩ roka 2027 2028 mũkarĩa kĩu and we'll congratulate you. No handĩra ona tũgũthiĩ mĩaka 5 season ng'ori. No warĩkia gwĩka show no ũinũke after the next 22 years again. Nĩ wega inũke. Just go home. Nĩ anda kuona nginya kĩta t-shirt ĩyo marakarĩte. Blind
Na karibu sana gonyitio geni guku ni kwa Inoro mucie naguo ni tugino tana ukena nigetha tukorwo tukirikiria ndi mwega ndire na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire akahonokia na akahotanira na riu ni kurikiria imwe kwa imwe uthi na mbere na kuria muri haha mitambo-ini ya Inoro FM kanitha wa kurikiria mbere yo muhe wa maina tukumuhe kanya tuthomere mohoro ma Inoro miaraho mathaa mugwanja na ni irikitie kwihanda. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro miaraho. Atongoria gũkũ Nairobi gũkũmithia njũragano ĩrĩa ĩratongirio mũini Rachel wa ndeto igũrũ ũrĩa gũkorwo arĩ na mũcoro wa mbica ya mũtongoria wa bũrũri Profesa Kindiki aroria Kenya matũgĩrie thayũ matekũmenithanio na mĩthingi ya kĩũteti na ekwĩrwo erĩ gũikio ngono marĩ na bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 1.2 kũrĩa mwena wa Kilifi gĩcũa-inĩ. Na spika amekanywa asijaribu kufanya hili communication kwa sababu hajafuata sheria ile inatakikana. Sababu ya sisi kutolewa tukua hapa ni kwa sababu kulikuwa na impeachment motion ya kutoa waziri wa fedha. This is almost the last year na hatujafanya oversight yetu vizuri kwa sababu ya kushikwa mikono. These members of the leadership are being sacrificed just because they stood to do their work. Tuthomithie ciana computer literacy. Ciana ni irahũthĩra thimũ gwĩka maũndũ manene mũno. Ukona mwana ndarenda nginya kwandĩkwo, arenda gwĩka indo ciĩtagwo online marketing, magekĩra andũ nginya research. Ukona mwana nĩ mũtongu nginya to an extent andũ meciragia nĩ mũici. Environment nĩ mataga hĩndĩ ĩrĩa mwana gũthoma, angĩkorwo arĩ handũ-inĩ hega mwana nĩ akoragwo arĩ na thayũ mũingĩ agĩthoma na koguo no ahote gwĩka wega. Mĩaraho mĩega nĩ ngatho nĩ gũcagũrana gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugino tana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Abraham Kithure Kindiki nĩ ũrĩtie Kenya marũmie thayũ mategwĩtĩkĩra kũmenithanio na mĩthingi ya kĩũteti. Kindiki augĩte harĩ bata wa mũingĩ kũgĩa na rwendo na bũrũri wao gũtekũmakania mwaho wa kĩũteti ũrĩa manyitaga mbaru. Ekoragia rĩ mwena wa Karen gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano kĩa Anita Kendi ũrĩa nĩ mwarĩ wa gavana wa kerĩ wa kũrĩa mwena wa Meru Kĩraitũ Mũrũngi. It is a good time to reflect about our country because our nation is formed by the aggregation of the families that constitute the Kenyan people. As we transact our national issues, our national challenges, we must preserve and prioritize national peace and national stability. We take our stability and our peace for granted unless and until when it is taken away. Even for a moment, for a minute, you can see the strain that we put ourselves when our peace, our stability is threatened. We will not agree all the time on all the issues. We cannot agree. We'll disagree on politics, on many issues. But the one thing all of us in government, opposition, and independence, the one thing we must protect jealously is the peace, stability, and cohesion of our country. I want to respectfully request all stakeholders of whatever shade of opinion to love Kenya more than they love other things and to preserve Kenya as our homeland. Tũrĩa gũkũ Nairobi nĩ atĩ atongoria atumia hamwe na arĩa a mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia na njĩra nene njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa yatũngirio mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco Rachel wa Ndeto.
Mutumia ucio arakwiriire thibitari-ini wa kibũrũri wa Kenyatta gũkũ Nairobi akĩhonia nguraro cia mahĩa thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine na makĩmũcina mwĩrĩ igũrũ rĩa gũkorwo ararĩ na mĩcoro ĩrĩ na mbica ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto. Nĩ moigĩte harĩ bata wa Kenya gũkiranĩrĩria hĩndĩ ĩno ũteti wa bũrũri ũrathiĩ na mbere ũkĩnyitaga thing'a. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Sam Njuguna akĩaranĩria na atongoria arĩa meyumĩrĩtie rĩrĩ DCI merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩruta riboti ĩgiĩ njũragano ĩyo. Geithĩka mĩaraho mĩega Sam, ũrĩ mwena ũrĩkũ na gũikaire atĩa? Ngatho cia mwanya mũno Mũhĩa wa Maina nĩ mũtongoria atarĩria hũrĩte kambĩ thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta na kũrĩa ngwatanĩro ya atongoria magĩtongorĩte nĩ atongoria atumia gũkũ mũciĩ wa Nairobi magĩkĩyumĩrĩtie nĩgetha gũkorwo magĩkũmithia ngero ĩrĩa yagĩkĩtũngirio mũtumia ũragĩkũrĩkana ta Rachel wa Ndeto gĩcigo-inĩ kana itũũra-inĩ rĩa Mwiki gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, mũtumia ũrĩa wagĩgĩcinirwo thutha wake gũkorwo agĩkĩrĩ na mũcoro wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Ngoro gĩkinyitana na amwe atongoria arĩa magĩkinyĩtie gũkũ matũtarĩrie mekinyĩtie gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ na marendekithia atĩa. Karibu sana Inooro FM, twambĩrĩrie na rĩtwa no tũtarĩrie mũrendekithia kĩ? Hamaritwa njĩtagwo Cecilia Wairimu, ndĩ mũtongoria wa UDA nominated MCA. Twihana tutũrĩte tũkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kuma mũirĩtu ũyũ rĩrĩa acinirwo, mũirĩtu ũgwĩtwo Rachel Muthoni wa Ndeto, na tũrĩa atumia twakorwo twĩna ihoru rĩingĩ mũno nĩ kũrigwo siasa kaicio ya mkondo ũrĩkũ. Ona thaa ici kwarĩ na gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ kũ 2022 rĩ, andũ marĩ kambĩ tofauti na gũtirĩ mũndũ wahũrire mũndũ atĩ tondũ nĩ wa support Raila kana wa support William Ruto. Rĩmwe ithuĩ tũrĩ Nairobi twĩna ruo rwa ngoro na tũkaigua tũtagũkena, na nikĩo tũkĩte haha. Wa mbere nĩ gũcokire president ngatho witũ, nĩ augire nĩ akũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya family na maũndũ mothe magũthiĩ na mbere nĩ arũgamĩrĩire, na ithuĩ tũkĩaga atumia Nairobi mobe muhorere o ũguo maũndũ no marekwo tũteithie postmortem yekwo haha. Turende mathi kwa DCI kurehe marua no ni turenda tukireke turenda kuga atiriri uria wikite ngero ino ndakirehwo metha-ini. Inyuĩ mũrĩ ta atongoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũrendekithia atĩa? Nĩ tuonete ũrugarĩ wa kĩũteti no makĩria ũrĩa wakĩrĩirie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri rĩtana rĩanyuinĩ twambie na rĩtũ. Niĩ njĩtagwo Peter Kamau kana The Don, nyumĩte itũũra rĩa Kiambu, ndĩ mũruti wĩra na bado ndĩ mũfuasi wa president witũ William Samoei Ruto. What we want nĩ political tolerance ya atĩ o mũndũ ũrĩa mũsimamo wake ũrĩ ũtĩke, tondũ na gũkũ gwitũ Kiambu kũrĩ ona andũ a one time tũikaraga nao tũkarĩanĩra nao nyama tũkanyua nao ũcũrũ hwaĩ-inĩ na tũtioranagia kĩndũ, no rĩu gwatuĩka atĩ mũirĩtu okacinwo nĩ ũndũ ateti ya express atĩ nĩ arũgamĩte na William Ruto. Hihi mũthia makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nayo rĩ ũkũmĩkĩria rĩtana rĩrĩkũ nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ onao matinahũthĩka? So inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũmĩka mũkahũrwo rithathi na maũndũ maya mothe nĩ inyuĩ mũroka mũkaumia, no ithuĩ atongoria aya me comfort ciao, ũyũ na arwara atwaragwo kũ ũragwo Karen Hospital nĩwona maũndũ maitũ. Anyway, msitumike vibaya kisiasa. Ngatho Mũhĩa wa Maina no agĩkiuga acio nĩ atongoria arĩa magĩkire thĩinĩ wa thibitarĩ ona kuma haha ũguo magĩkĩerekeire nginyagia wabici-inĩ cia ũtongoria wa borithi getha gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩkinyia mateta mao. Niĩ ndirĩ na mangĩ no kũhũndũra mwaro mwena wake wa studio handũ-inĩ ha Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Mũhĩa. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Tukiuma gũkũ mũciĩ mũnene tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na andũ arume erĩ nĩ maikĩtio ngono magĩcukĩrwo mahĩtia ma wendia wa ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩa Kisumu ndogo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Ndũmĩrĩri ya DCI ĩrauga ekwĩrwo aya maranyitirwo marĩ na bangi ĩrĩa ĩtarĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 4 na ngiri 200. Eisha Mzungu na Jamala Chilumu Chiraga maranyitirwo kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũratabanĩirio nyũmba-inĩ ĩrĩa maikaraga. Marahũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kilifi kũrĩa maranyitirwo thikũ nini tu thutha wa ekwĩrwo angĩ erĩ kũnyitĩkana marĩ na hoba ya bangi o kũu mwena ũcio wa Kilifi gĩcũa-inĩ. Nakuo kũrĩa mwena wa Laikipia borithi mwena wa Nanyuki nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ thutha wa kũhobanĩrio marĩ na hoba ya bangi itũũra-inĩ rĩa Icuga mũhaka-inĩ wa Laikipia na Nyĩrĩ. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Keni David Maina arauga ekwĩrwo acio nĩ hamwe na andũ arũme erĩ na mũtumia ũmwe. Mũngũrũrio ũratabanirio nyitanĩri-inĩ gatagatĩ ga borithi a kaunti cia Laikipia na Nyĩrĩ makiuga no megũthiĩ na mbere na birigiceni makĩria. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Mũngũrũrio wa borithi ũrĩa ũrehete hamwe maabitha kuma Laikipia na Nyĩrĩ ũtabanĩtio itũũra-inĩ rĩa Icuga
uhithuritie ekwirwo aya aria ni anake eri na muiritu umwe mari mihango-ini ya kwendia bangi ino iria ni mithogoto makiria ma 600 toria OCPD wa Kieni David Maina aratariria. Wakati tulifanya inspection kwa hiyo duka tuliweza kupata misokoto ya bagi 92. Tuliweza kumuuliza atupeleke kwa nyumba yake ambayo iko nyuma ya hiyo plot, na kwa hiyo nyumba yake tuliweza kupata iko mtu amejivugia kwa hiyo nyumba na anaendelea kusokota bagi zingine. Na wakati tumefanya inspection kwa nyumba tukapata ya kwamba alikuwa na misokoto 692 ya bangi ambayo alikuwa already ametengeneza. Augite ningi no mahithukitie ngi itari thogote kilo makiria ma 20. Kulikuwa na bagi ingine ambayo haikuwa imetengenezwa. Kwa kipimo tuliona inatoshana na kilo 3. Tulikuwa na ingine ambaye ni begu sambangi ambaye kwa kipimo tuliona ya karibia kilo 1. Halafu kulikuwa na zingine ambaye tunaita ni stones. There are 6 in numbers na zote kwa uwezo wa kupima kila stone ya karibia kilo 3. Muruna we wa Laikipia Daniel Kitavi augite mugururi uyu wa hamwe no guthie na mbere. Hivi vile tuendelea nao hapo si mwanzo, hapo si mwisho. Kusema ukweli tutajaribu kupigana nao kwa sababu this is our duty and the main duty ni kuona kwamba hiyo kazi ambayo ni kazi mbaya imeisha na watu wameenda kotini na koti imefanya kazi yake. Riu maafitha aya marutire muingi mukana wa kwendia bangi makiuga matiehomuka nginya biashara eno ehuke. Kwa hivyo tunatuma warning kwa wao ya kwamba sisi kama idara ya polisi we are not going to relent. We shall track them down na tutahakisha they belong to where they are supposed to belong in jail. Githui wa Wairimu, Laikipia. Nĩ ngatho mũno Githui wa Wairimu kuma kũitura-inĩ rĩa Icuga mwena ũrĩa wa Laikipia, na tũkiuma kuo tũingĩre igoti-inĩ kũrĩa cira ũrĩa wakiri ũmwe akoretwo agĩkuruhanio na mahĩtia ma njũragano nĩ ũtirihetwo gũthikĩrĩria igoti-inĩ inene rĩa mũciĩ wa Eldoret. Wakiri Abel Mogaka agomeirwo nĩ thitango ya kũraga mũrunawe Calvin Ngaira itũra-inĩ rĩa Annex kaunti ya Uasin Gishu kũrĩ tarĩki 18 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ wa 2019. Mwena wa thitango nĩ ũrarũgamirie aire 12 gũkũ nake mũthitangwo akĩrehe aira erĩ cira-inĩ, na mũcirithania Robert Owanda nĩ athanĩte cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 29 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ agakorwo akĩaranĩra gĩathĩ gĩa kũheana ituĩro. Tuthie kũrĩa mwena wa Kabi-inĩ rĩu na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrakuruhanio na ciĩko cia ũici wa bunda nĩ ahonoketio kuma moko-inĩ ma mũingĩ nĩ cibũ wa itũra rĩa Bisil mwena wa Kajiado mwĩkwĩrwo arokire kũnyitĩkana arĩ na bunda 29 cia ũici na itĩka gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ makĩenda kwĩruta mathata nake atanahonokio na gũtwarwo borithi. wa Cuka akĩaria nĩ aratarĩria. Mwĩkwĩrwo ũmwe wa ũici nĩ ikĩtio ngono mwena wa Lolng'oso Bisil Kajiado ya gatagatĩ. Mwĩkwĩrwo ũyũ anyitĩkanire na bunda 29 iria irerĩkana gũkorwo ciyĩtwo icigo-inĩ itiganĩte mwena ũyũ kũrĩa atharĩkĩirwo na gũtũngio mbara nĩ mũingĩ gũkũ makĩmuha gũtarĩria manyitanagĩra marĩ aigana gũtabania wiki na yuyu. Huyu jamaa alikuwa ametuhangaisha, amechukua muda refu, amechukua punda. Watu wamekuja kupata hapa hivi, akasimamisha, akaniita nyumbani. Nitakuja kuchukua sasa, nimekuja kupata mwizi ndio huyu. Tumepata huyu jamaa sasa ameiba muda mrefu. Tulikuwa watu watatu, tumekuwa tukiiba punda, lakini mimi ni siku yangu ya kwanza kwenda Lolng'oso, nimepelekwa na Simon. Rafiki yake ni jana ndio siku yangu ya kwanza kumuona, so ndio maana simjui jina yake. Daka kwa soko, lakini leo ndio siku yangu ya kwanza kuja kwenda Lolng'oso, na ndio maana unaona hii haikuwa inaenda kwa soko, tulikuwa tunataka kuweka kwa boma fulani hapa. Munini wa cibũ wa mwena ũyũ nĩwe ũhonoketie mwĩkwĩrwo ũyũ moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya gũkũ akiuga nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ marũa na ciĩko ici na gũcihukia kaimana. Nilikuwa ninaenda Bisil kakuta jamaa mmoja ambaye amekuwa na punda 29 na amesingiriwa na watu. Hasa wakati tulianza kumhoji na amekuwa akishirikiana na watu wa Ruanje kuibia watu punda. Na wapunda wametolewa Ngolili, Lolng'oso location, Bisil division, Oloilai sub county. Na watu wamekuwa wakihangaisha watu, hata watu wamekuwa na hasira. Geri Fotera, Inoro FM kuma Lolng'oso Bisil Kajiado ya gatagatĩ getwo wa Cuka wa Kiarie. Nĩ ngatho wa Cuka wa Kiarie. Tũgũtigara o kũu mwena wa Kabi-inĩ ĩndĩ tũgĩthiĩ Naroko kũrĩa ajumbe amwe mbunge-inĩ ya Naroko matetetie Speaker Davis Ole Dikir makiuga nĩ arakĩrũka mĩhaka ya kĩwatho.
Moigĩte spika ũcio aronekana gũkorwo arĩ mũnyite mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani na njĩra ya kũgitagĩra maabitha thirikari arĩa ajumbe marenda gũkorwo makĩhagũra. No mwahũngĩ wa ajumbe no meyumĩrĩtie na gũtetera spika ũcio makiuga nĩ akoretwo agĩkinyanĩria matua kũringana na mawatho ma gĩikaro. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe mwandĩkĩte mwena ũcio. Effect the new leadership and changes by removing from office through vote leader of majority party Honorable Ezekiel Kipsang, replacing him with Honorable Ni spika wa bunge ya kaunti ya Narok Davis Dikir agithoma gucenjio kwa atongoria mwethini wa bunge iyo, undu uria uracungiririe ngui kuona bunge matiraiguithanitie hari uhoro wa gucenjio kwa atongoria a kamiti imwe thiini wa bunge ino. Indio marokite kwambika ndereti ya kumuikia nja minister wa kigina David Ole Mundet kuona ndakoretwo na uigirĩrĩki na nimegutigirira ni ikio nja. Na spika amekanywa asijaribu kufanya hii communication kwa sababu hajafuata sheria ile inatakikana. Sababu ya sisi kutolewa tukua hapa ni kwa sababu kulikuwa na impeachment motion ya kutoa waziri wa fedha. If we don't cut quorum here, that is what we call public petition. Kuna kotini tunaenda ya sote mpaka tuhakikishe whatever we are mandated to do in this assembly is actually undertaken. It doesn't matter which formula we are going to use, but Mundet must go. MC ya matogoretio ni Mike Kasonko ria niwe MC wa Musiro na Christine Lemeini ura ni MC wa Guthukio makiuga makoretwo makiheo mikana mageria kwambika ndereti ino ya kumuikia nja minister uyu makiuga rita riri ni meguthie na mbere na ndereti yao nginya inuke kuona ndakoretwo agiteithia kaunti ya Narok. Is now a speaker of a certain faction of the assembly, representing an individual from the executive, instead of serving the county assembly that made him who he is today. This is almost the last year. Na hatujafanya oversight yetu vizuri kwa sababu ya kushikwa mikono. But this time tulisema hatutashikwa mikono. These members of the leadership are being sacrificed just because they stood to do their work. Amwale mataranyita baru ndeto eno ni marateteire speaker Dikir makiuga ni manyitite baru gucenjio kwa atongoria mwethini wa bunge ino. According to the standing orders, when the speaker stands in his feet and communication is done, it is as done as that. We obeyed all the procedures. Whatever happened today, a communication has already happened. And the position as at now, the House leadership stands changed. All this happened. It has nothing to do with the national politics. It has nothing to do with the county politics. Giripotera musio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok. Leto lekwa Wanyoike wa Mbũgua. Mushi watu ginotana. Muhea wa Maina. Tũtirihĩre Ndaragwa kũrĩa mũmbunge George Gachagua akinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithio kwa mĩako ya mathukuru ma mũingĩ. Aroiga ikinya rĩu nĩrĩo rĩkũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo na njĩra ya kũhotithia arutwo kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthoma tũrĩa tũratirihĩrwo nĩ Peter Mwangi. Itemi nĩ rĩa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua ahinyĩrĩirie bata wa anyiti itemi kũnyitanĩra kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathukuru. Aiko harĩ ũndũ twenda gwĩkĩra manani mũno nĩ ũguo rĩu ona twaheana twĩ gũkũ thukuru mũrico. Mathukuru tũthondeke irathi, tũthondeke ofici ta ici, tũthondekere arimũ gwa gũikara nigetha turehe iguru mathomo ma Ndaragwa tondu ni macokete thi na ni muone ithu twatongoragia Kenya. Oigite kigina kia NGCDF gĩa gĩcigo gĩkĩ ni kĩrahũthĩka kũhumbarĩria mathukuru matiganĩte ũndũ ũrĩa ũraiga arutwo na rĩera rĩega rĩa gũthoma. Arĩtie rĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Mũrico kũrĩa arugũrĩtie waki wa nyũmba ya arutani. Miradi ino ya guthondeka macukuru makĩria ta tile environment ni mataga hĩndĩ ĩrĩa mwana guthoma angĩkorwo ari handũ-inĩ hega mwana ni akoragwo ari na thayũ mũingĩ agĩthoma na koguo no ahote gwika wega. Amuruta nyumba ya muthungu thito ya irio riu akumwakira nyumba decent ya principal ya deputy principal ona mwarimu ũngĩ akaigua dignity yake ni ongererwo. Oho ni ahinyĩrĩirie bata wa andũ ethĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kompyuta akiuga ni mekwĩmathĩra ũgĩ mwega ũngĩmahotithia kwĩyandĩka na njĩra ya kũhĩmbĩria mawĩra kũhĩtũkĩra nenda. Tuthomithie ciana computer literacy. Ciana ni irahũthĩra thimũ gwĩka maũndũ manene mũno. Ukona mwana ndarenda nginya kwandĩkwo, arenda gwĩka indo ciĩtagwo online marketing, magekĩra andũ nginya research. Ukona mwana nĩ mũtongu, nginya to an extent andũ meciragia nĩ mũici. No mwana ũcio nĩ gũkorwo arĩa angĩ makĩhũra siasa ciũrimũ cia kurumana na kinaki. We arĩ thimũ-inĩ yake akĩmarket maũndũ make. Giriboti Inoro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Neitha ya kurikiria nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Kwerwo atĩa kwanyu gũikaire atĩa? Nĩ gũtanũkĩre ũmũthĩ, Kariũa nĩ karire, mawĩra macokereria, no tũrathiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akĩyonanagia na agĩtũhotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, na harĩa hothe ũrĩ ũkĩigua mũgambo ũyũ, kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, Ngai arokuonekania na arogwĩka maũndũ mega na arokũrũmbũiya, na towe ona arĩa mwĩtainwo nao na andũ aku na wĩra waku na mũtũrĩre waku ikero-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Nĩ thaa 7 ĩna ndagĩka 23. Ayayaya, na Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ atwenda, nĩ atũhe kanya kangĩ, atũgomithania rĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria, tũkorwo tũkĩgoca watheru, tũkorwo tũkĩambararia watheru, tũkorwo tũkĩhoka Mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikero-inĩ ciothe, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wa matukũ maya tũrĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, mahinda maya tũrĩ nĩ ũyũ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ, na nĩ atĩ mũini ũgwĩtwo Mũtigaire Makivi James akiuga twĩrute kwaragia ũhoro wa mokorwo nĩ kwega tũkoiga nĩ kwega, okorwo nĩ kũũru tũkoiga nĩ kũũru. Na nĩma ona maũndũ mamwe magĩthiaga wega, kwĩna mangĩ moru na maritũ, andũ maragerera, andũ maragererio, no gekora ona wĩ handũ haceke no hatĩkĩtwo, ũgaconwo nĩ ini, ũgathĩnĩka, ũgathinĩkana, no kagĩa na ciũria nyingĩ. Mũtũrĩre kaĩ ũrenda atĩa naniĩ? Kaĩ mũtũrĩre wendaga atĩa naniĩ?
na nĩ atĩrĩrĩ gatagate-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ he maũndũ ũgũbatara matukũ maya tũratũra he itugĩ ũgũbatara ikũnyitĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku matukũ maya tũratũra na nĩgetha ũtorie no tobore na gĩtugĩ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkia Ngai hĩndĩ ĩyo wĩ maũndũ-inĩ maritũ gwĩtĩkia Ngai hĩndĩ ya kũhinyĩrĩrĩka gwĩtĩkia Ngai hĩndĩ ya mũrimũ gwĩtĩkia Ngai ona hĩndĩ ya gũkuhĩrwo gwĩtĩkia Ngai ona hĩndĩ ya wagi gwĩtĩkia Ngai ona hĩndĩ ya mũtino gwĩtĩkia Ngai ona hĩndĩ ya ũgwati gwĩtĩkia Ngai maũndũ-inĩ mothe ona rĩrĩa gwĩ kwega na gũtarĩ kwega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩrĩa rĩtagĩrĩire ũgathiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka mũno nĩ tondũ ngĩthoma Thaburi ya 46 mũhari wa mbere yugaga Ngai nĩwe mũrahĩro witũ nĩwe hinya ũrĩa twangagĩra akoragwo na ũteithio mũno hingo ya mĩnyamaro atĩ no tũkeneire harĩ Mwathani no tũmathanirie na Mwathani biũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ twamwĩtĩkia na twamwĩhoka we nĩwe ũkoragwo arĩ ũteithio witũ na nĩ makĩria mũno hingo ya mĩnyamaro ona rĩu Mwathani nowe gũkorwo arĩ ũteithio waku Ejona mahinda maya kwĩna andũ maragererio mahinda maritũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano maracinĩrwo ngari ciao maracinĩrwo indo ciao marathũkĩrio mawĩra mao angĩ mawĩra mao maracoka thĩ hĩndĩ ĩyo kũrarĩ gũritũ na nĩ atĩ maragera maũndũ macio maritũ maramakora no nĩ kwenda kũmwĩra mũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai mũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani mũthiĩ na mbere na kũmenya atĩ Ngai nĩwe gũkorwo arĩ ũteithio wanyu mahinda maya ma mĩnyamaro nĩ tondũ he mũrĩmi kwarĩ na riũa rĩarĩ inene mũno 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 na nĩ ahandĩte mũno na kĩrĩa ahandĩte ndonire umithio nĩ tondũ nĩ kĩamũrire gĩothe ndarĩ maciaro onire na toguo ningĩ yona arĩa makĩrigicanĩirie nake nĩ atĩ magĩkua ngoro no mũrĩmi ona gũtari ũguo na agereire thĩna ũcio ndatigire gwĩka ũrĩa ekaga wega ndatigire gwĩka ũrĩa ekaga na nĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no agoka kũmũcerera na kũmũrora na kũmũrathima noguo nĩguo ndĩratwĩtĩkanĩria mĩaraho ya ũmũthĩ te mũthenya ũmwe wa mĩthenya wĩtĩkie Ngai no agoka noka akahana ta gokĩte mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno mĩhĩtũku agĩtũteithia na agĩtũrũmbũiya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkwĩra ũthiĩ na mbere na kũhoya na gwĩtĩkia Mwathani igũrũ rĩa maũndũ marĩa ũragerera ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarona macokio thiĩ na mbere na kũhoya na gwĩtĩkia Mwathani thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa wĩkaga ũtegũkua ngoro ũtegũikia moko ndũkanoge ĩgiginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya wĩrutanĩrie biũ wĩtĩkie Ngai biũ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega akwehererie mothe marĩa moru ũgĩa na igai nĩ ũndũ wa Jesũ haleluya ĩtĩkia Ngai no mwĩhokewe nĩ tondũ nĩ okaga na akahoreria makũmbĩ na ndĩrona Waithaka wa Thũngũrũ arĩ haha na rwĩmbo rwĩtagwo mũhoreria wa makũmbĩ nĩ kwenda rũkinyĩria rĩothe makinyĩte mũico matebebete ĩtĩkiai Ngai nĩ gũkwagĩra ĩtĩkiai Ngai na mũmwĩhoke na he mada mũgwĩtwo Rũci Nyambura njĩire ndĩmahũrĩre rwĩmbo rũu na bamĩrĩ yake nĩ matigĩtwo nĩ mwana wa Steve Gĩcũrũ nĩ akũrĩa Naikuru arĩa mzee wa nyama poreni sana nĩ kũrĩ Ngai ũhoreragia makũmbĩ nĩ kũrĩ mũhoreria makũmbĩ aromũhorereria makũmbĩ oh yes hallelujah Fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau
rĩorĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo nĩnya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo nĩnya nĩwe wahotwo nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ceceni hakuhĩ nao ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo nĩnya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo nĩnya nĩwe wahotwo mũhoreria wa makũmbĩ arahũka ũhorerie makũmbĩ na huho ici tũrigicĩirie cia gũtwagagia gũtũtebebia gũtũma tũrwo nĩ hinya gũtwĩkĩra guoya gũtũtwarĩrĩria mathĩna-inĩ
arahuka ucihorerie ciothe tagwa ithaka wa thungururu. Asante sana samaheni ndakuona ukajira wi mitambo-ini no karirikania horo wigie Jeremia 50 muhari wa 31 Buruma Tigari Jaba Makutano ni ndamuona na Mwangi wa Gashua Munuge gari ni KDG 747X uthiete thika na Inoro Ndere ni wa Meri gaithika muno na madere ari othe mwikeiria thi mitambo ya Inoro Ngai aro murathima na ro mwika maundu mega miaraho yo mothe na muhorererie Makumbi Mwangi wa Hirari wa forward gaithika muno no rathimwo Magaithania kuria Kayore na Matura Maria mothe marigiceirie. Asante sana ona no akihara ganda ni ndakuona. Asante sana team blessed and favored Aricho Jega Olivia Kevas Jude Wambu Yarikawa Goare Miri Waithira Mwangi Esi. Asante sana tugithie muthiriti koigi wa Nduhu Jose Mukurino Sio Jack Motors. Asante sana ona Gerard Maishi nimekuona tugithie na mbere na guthaitha mwathani ahorerie Makumbi ona Gona Savasi no meka jira family hapa Kariuki na Margaret wa Nderwa kana wa Dani aria matigetwo ni mwanake wa Dani kanikuria pore sana na kuri brother ke Simon K Rosemary Wambui na kahurukio kwa mucie Gaturi kia Bugi Jiko poreni tena sana mahida maya marito makiana maithori Joel Barura muhoreria Makumbi ni rwaka family ya Rose Nyabura na Bwana Gicuru rumatigetwo ni mwana wa gwetwo Steve Gicuru na rohuruka uhoro ananse muge kwerwo ati Albert Buru wake rito kwanyure kwerwo ati aguikaire ati maundu marathi ati reke tuhoke Ngai uyu uhoreragia Makumbi na ni kumahoreria na tuhorererie ithuothe ona family ya Resi kama na Peter Ikama wa mushiri poreni sana ni gutigwo ni yu mamu gwetwo Veronica Wanjiko wa Mwangi ona kuri yu Daddy Charles Mwangi na ari othe mucianirwo nao na family yothe mugie na thao ni kurashamanio gwake Kaguthi Kandara o muthenya thaa 9 na maito Veronica Wanjiko wa Mwangi agakorwo agithikwo Saturday gogona rigakorwo Gacarage Catholic Church Saturday no mweri 23 na ni kwambiriria thea rucini acoke ahurukio gwake Kianwe Kaguthi Village na rohuruko horo na ari akiothe mena kiana maithori Bwana Moses Karanja wa uko kwa Royal Media Technical Department pore sana ni tondu ni mutigetwo ni your mom Ngai witu amuhe thayo na mumire na gathikwo Saturday kuria gugwitwo marura ni kuria Nanyuki na ni ati etagwo Joyce wa Thata na mathiko ni Friday mweri 22 kuria Marura Nanyuki na rohuro korona Ngai athinabe na kuhorereria andu ake Makumbi. Reverend Koni John Mashari wa Mugambi thekio muno makiria ona Susan Mubi tureta muhoreria wa Makumbi Shesheni hakuhe ni natuthiete wega na mbere no ndu wake ari ugubatara matuko maya kwina maundu andu maragerera maritu andu makoragana andu makeruta muoyo andu magathinekanio magatahwo mawira makahuka mangi magathira mangi makahwererekera mecii karituha ihiko ikarituha na maundu mangi maingi magoka mirimu ikaingiha na maundu maria mangi undu wa keri ugubatara gukorwo naguo na ni gituge giguteithia muno makiria ni gituge gwetwo gukirireria na gweterera irocio gigukirireria na gweterera amuhako ukirirerie na weterere nigetha utorie na githungu no tuge ni perseverance and patience ni gukirireria na gweterera na gweterera Ngai muno na kwaga gukua ngoro na kwaga kurwo ni hinya ugakirireria tu ukagia na gukirireria no geterera ukirireirie utekurwo ni hinya no tegute ihinda ni tondu Agalatia 6 mweri wa 9 itwiraga rekei tutikanoge ni guhika wega ni tondu hindi iria njagiriru ya kinya ni tukagetha twaga kurwo ni hinya twaga gute mwihoko muru na mwari wa ithe witu ndugakue ngoro no gukwagira no kahinda kanini tu no gweterera hivi tu no gweterera tu kadonyere hivi maundu maku moke mahagirite moke mesetete ona njigua mokiuga gioke kiigite ni maundu makiagire no gweterera na gukirireria ndronire Arsenal thutha wa miaka 22 waira Man City ira draw na Bournemouth na maratwika kuotana gikombe na matathakite mubira wa mwisho wa Sunday ni gweterera tu ni kuumireria na gukirireria korwo matiomeira makia gukirireria matingikinyete hau mari ona weri muru na mwari wa ithe witu umireria no kirirerie umireria tu na wihumie usigwagwe no falling yes don't die heart ndugakue ngoro no kahinda kanini na manati theru
na ndukareke maundu maritu maya no maihinda ona thina nduturaga na nduri meri moige horo wa rucio ruhaku huthira kimera giki kia ihinda riri iritu na manati theru kugia na hinya gia na hinya aumiririe ngoro uyuritwo ni roho mutheru na manati theru na ndugatithie na ndugatuike mugaruruki weri umiriria na weterere nigukuagira ithuĩ na Sir James raragira tũtũragio nĩ kwĩyũmia oh yes Warren he mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Musabenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩa njerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aira ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya ni tũtũragio nĩ kwĩyũmio hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ngwĩre ndĩkwenda mũndũ
wa gukua ngoro na ihenya, ugukua ngoro na ihenya na ikie moko kana tigwa Franjo wa Kirere. Asante sana ona atogwesa thathi rasagana tezire cha Muruga na family ya Muruga na kaire tu kwa gwetwo Michelle kare Joy Academy habari yothe yare shahadu maruma marathi mone mwathani ona Martin Kaukamanu wa Nyahuruka jira we mitambo-ini na we murathi mio kurathimwo muno makiri na geithanirio kuria PCA Macedonia Kayore Parish muthenya wa Sunday ndarikia kanitha wake Murikia Inohoro nikuo ngakorwo ngihunjia jamba makutano masagana ni ndakuona ona mwatha Bobu wa Makomboki thengio muno makirio na mukono wa Bobo wa kuria kivathithi kaga. Asante sana tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kumwirekereria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ninge kwihoka mwathani tondu ni okaga ni tondu ni ahotanagira andu ake ni tondu ni atoranagiria andu ake na akameka maundu mega. Isandego wa muthuri ona ni ndakuona. Asante sana ritwa ria mwathani mamuriona ona James Bogu na Queen Seruse wa Irimo ona Regina wa Ruguru koiga yes Lord na David wa Jero mwathani tuhe hinya tuhote gutoria na Ivrini Githua na Magi Wambo. Asante sana. Na undu wa gatatu no muhaka ugie na mwihoko ona kwarituha ona weshiragia maundu mega utige gweshiragia maundu moru tondu gweshiria maundu moru negative thinking ni twaririirie andu mathina ma meshiria magakirituha magakirura koguo no muhaka ugie na mwihoko na weshiragie maundu mega muno makiria ni tondu mwathani atwiraga niyo mibango ria tatubangira niyo meshiria maria aratweshiria namo nti maoru ni mawega na ati ni egutuma maundu maitu magirire thutha uyu. Jeremia 29 muhari wa 11 morona mwari wa ithe witu gia na mwihoko ni gukwagira gia na mwihoko maundu ni meguka wega gia na mwihoko Ngai ni eguka gia na mwihoko ni ukugomana na hinya wa Ngai gia na mwihoko ni ukuringirwo kiama ni mwathani gia na mwihoko ona andu aria muratwarana nao ni ugubatara umenye nia tondu mundu atwanaga nao mama koraga mundu ngoro angi magoka makeyungururia angi magoka makagweta maundu maingi angi magoka makonania ithue twageire indo tene maundu maingi riu gagikua ngoro andu tacio ri ona makiuga tiga ndugekire maundu macio ngoro-ini. By the way social media ri ni tumiti andu aingi by the way mage mwihoko tondu thia gokona tau nie no thie nyone mundu ta Jomo Wanyathira social media ma ni rege dikere mahio njigite Jomo Wanyathira mahone igite mabuku meho makiro 20 mabuku ta ngirie mwoguo marathiruka kugwa kenja riu nie ngoiga ati na tuthukumaga na Jomo ri na nie mandire kanyamu ndina kuri guguthia ati riu ngakimena ngethura ni ukubatara wimenyerere matuko maya ni umenye ona kuria social media ri muini wainire akiuga megemie no andu aitu negerire ngero Isaia akiuga makage akirora ni tondu wa maundu ni kugemereria ndeto social media ringi ni gemagiriria maundu riu ri gia na mwihoko ati maundu maku no mekwagira na wiciragio maundu mega ti warwara ukona ugikua ti biacara athie the hanini ukona ukiiga aca ni witikie ni gukwagira itikia ni gukwagira ti kihiko giaku giate vevio hanini no gukigia na maundu ni tondu mathano ameri mekiro kimwe no makongoranagia ukoiga giki ni giathira kana ukaigua kaundu kerwo ukama ugatwikira gia na mwihoko na kirigiriro yeni ona Mathayo 11 mwari watwarite gitura atiriri ukaikore ni nyuothe anogu na mutitikite mirigo miritu na nego muhurukia tutiere ciko harisi atwaure icoki ria gwiciria umugaru negative ri atwaure icoki ria kwaga mwihoko na maundu magire yeni
ndona ikikaya gutiri ukitigua tire kero nie ndirona Lord matheri Ngai wotheri ndakuhoya njakanirio theri taura icokirere nĩrĩranogia chaura mĩrigo ciothe ndĩmũritũire ĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahinda nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. moyo wakwa ũhĩtanagwo nagwo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmbũkĩra ndumerira mĩrũthi tũnua na rĩngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga taura icokirere nĩrĩranogia taura mĩrigo ciothe ndĩmũritũire mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahinda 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 kũrĩ we nĩ watwarĩria na njĩra nene na watũririkania mahinda ma tũratũra tũkwĩhoke biũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũkirĩrĩrie na tũgweterere tũgĩe na mwĩhoko na tũtigathikagĩrĩrie mĩgambo ya gũtũraga ngoro no tũkwĩhoke we wiki rĩu ũguo nĩguo twahoya tũteithie Mwathani Ngai tũtorie na tũtobore Mwathani ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori na ũhonie arĩa arwaru ũtũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya ũtwarane na ithuĩ ũthiĩ na ithuĩ ũtuohere mehia na mahĩtia maitũ nĩ twahera ũgomane na mabataro maitũ no tũrũmbũiye arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini ciana cia ngenge na maũndũ maitũ mothe ona mũtũrĩre ona thogora wa mũtũrĩre ona mĩhuko itũ mawĩra maitũ na biacara citũ igĩe na umithio na arĩa matarĩ mawĩra magĩe maona biacara Mwathani cia andũ aku ithereme rĩu bũrũri witũ ũririkane na maũndũ mothe mawĩgiĩ Mwathani twahoera na arĩa menja wa bũrũri twahoera ng'endo citũ twahoya kũmenyerwo na kũgitĩrwo nĩwe matukũ ma mogwati maingĩ ũninĩre andũ aku stress na depression meciria maingĩ roho waku mũtheru agĩe hamwe na andũ aku Mwathani ũka rĩu ũhonokie arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩono kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩirie we nĩwe tũtanyĩte Mwathani Ngai rĩu gĩũke ithuothe tũrũmbũiye mũndũ rita rĩake na maũndũ make harĩ mabataro marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka inoro rĩrathime na othe makuruhaine narĩo no gĩka ũguo na ndungata yaku na nyũmba yakwa tũgũbataire twagĩtiganĩria moko-inĩ maku tũiguo twĩtĩkwo tũhingĩrio tuonekanĩrwo tũhotanĩrwo tũnyamarũrwo tũtoranĩrio na tũkinyĩrio wega waku tũtire gĩthithi gĩaku gĩatho tũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 hana umi Njoki ndacenjagia na imera nĩgetha ndoka ngũhe kĩrathimo
Oh yes, Zekio Naomi Njoki na riu ari na ario a ithe witu Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha uririkanaga andu ake akamahotanira akamanyamarura akamareithia na akagomana na mabataro mao akaina murangoro ciao riria cinamite niwe ndamuneana kuriwe aikare na inyu athie na inyu atwarane na inyu bururi witu maundu maitu kuri utugo kuri muthenya Ngai ucio mwega rotukagira nakio thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari thayo ucio niguo ndamunengera ati nigetha umuikaragie na ningi thayo ucio nigetha mumenye mwathani ona mumwende ona ke muru wake wa mumwe Jesu Kristo yo kirathimo kia Ngai tha na kia murio na kia roho mutheru kigia na inywe geikane na inywe gitoranie na inywe kuri tugo kuri muthenya mawira-ine meciine bururi-ine na jama bururi na muture-ine wanyu gwatona njiarwa cianyu riu o kinya tene na tene. Amen, amen, amen. Jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muri na gutangire gwikira ukura ndake na niguikarania nawe urathimwo ni mwathani. Shalom, shalom, shalom. Na uhoro wanakinya hau ni ati Fidelis Wang'ang'a ni aroka ikihanda thaa 8 na nigetha akorwo guthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi thutha ucio Jomo of Nyathira is in the house. Welcome. Hi, Dugata. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Yes. Gacokia ngathoro ringi negwa ni gukorwo ati ntuna muthenya mweru negwa na Ngai ni tuhubite riri wake negwa tukimuturire Ngai ucio na tuiganwo ni wega. Amina. Amen. Eni wewe uko aje? Niko fiti, niko chonjo, niko poa, umenikuta, niko gagari, niko mimi na mimi nimewapeleka na mutaratara, nimewapeleka na Lieng na nimeona umekamiza, umedojo, sasa ni kuihoria. Oh yes. Kamuna serena u. Hey, we. Yes. Kana heka udu. Yes, reke kwere, gukorari. It's not eating. Ate gukorati kurita. Thank you Dugata. Na ndo kimagale wega no yakachujeka. Thank you ni ugenagia brother. Asante. Nagaigwa jihurerirwo rikiugo. Amina. Nagaigwa kehera kiugo giako. Karibu. Asante sana. Thegi ore we ni wewe guko umenyerere maundu rore maundu ututware wega na Lieng. Ni donjo. Dojo. Umuthi twina mundu etagwo Nyagu Energy. Karibu. Yes. Akena umijoki ine haha hai. Thank you. Kamuiria Nyago aigirite. Nyago ameingiza hapa mitamboni. Thank you so much. Asante sana. Usiyotago Naomi Njoki. Tabitukirie mohoro na anti Fidelis Wang'ang'a thuthocio. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era shinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Miaraho Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro nĩ mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetetie ũthũkangia mũnene ũrĩa ũronekanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Maugĩte mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda nĩ koretwo ĩkĩmatwarĩrĩra hathara nene rĩu makĩenda gwethwo njĩra ingĩ cia gũtuithanagia ngucanio. Nĩ mwandĩki witũ Molo Joel Kimani wa Njuguna ũrĩ na riboti ĩno. Makĩria marĩ taũni-inĩ ya Moro, ahũri a biacara citiganĩte taũni-inĩ ĩno matarĩirie hathara nene ĩrĩa mathiĩte kumana na mĩrũrũngano ya gũtetia kwambatĩra gwa thogora wa maguta ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa Jumatatũ. Marĩtwa njĩtagwo Josephat wa Rũĩ. Rĩu mĩrũrũngano ĩno nĩ tũtwarĩte hathara nene mũno tondũ tarĩu tũtinaruta wĩra thikũ igĩrĩ na tũrĩ ona maũndũ. Rĩu twarora mũno tũkona hathara nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tondũ hĩndĩ kwagĩa kaũndũ nĩ kũragĩa na mũrũrũngano. Tarĩu ĩno ũrarĩ mũgomo wa maguta no ũracokire kũrĩkĩrĩra wĩ maandamano. Rĩu tũgakorwo twĩna kĩeha kĩnene mũno. Maugĩte mĩrũrũngano ĩno ya mahinda kwa mahinda ĩkoretwo ikĩingĩrĩrwo nĩ nyanake iria ikoretwo igĩtabania wĩkinaĩ na gũthũkangia biacara na indo cia mũingĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Capital ndĩ chairman wa nduthi gũkũ Moro. Wa mbere ithuĩ twana aikaria Moro nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ciĩko cikoretwo igĩkĩka gũkũ Moro ta ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Tarĩu juice nĩ tũronire maraingĩrĩra polytechnic merega kũingĩra ofici ya thirikari kũrĩa cia county na tũkoretwo tũkĩona mĩtangĩko mĩingĩ mũno tondũ rĩrĩa mĩrũrũngano yoka anake itũ marahũthĩra cira gũthũkangia indo iria ciao. Ciana irathomera kũndũ ta gũkũ tũrĩ ũmũthĩ nĩ ciana citũ na twakorwo ithuĩ twana aciari nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno. Marĩtia maya thutha wa ũthũkangia mũnene kuonekana taũni-inĩ ya Moro makiuga nĩ gũbatiĩ gũkorwo na njĩra ingĩ cia kwaranĩria handũ ha mĩrũrũngano kuona nĩ ĩkoretwo ĩkĩgarũrwo na kũhe mweke ekinaĩ. Ũndũ ũngĩ tarĩu ũngĩrora thukuru wa Moro Vocation Training Center nĩ mũthũkangie na njĩra nene mũno. Ona tũkarigwo ciana kana no igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo kana gũgũthiĩ atĩa. Rĩu nĩ tũrehoya no nginya tũrore ũrĩa tũngĩka okorwo nĩ mĩrũrũngano ĩno rĩ tũkorwo tũkĩbingana nayo na tũgerie mũno ũrĩa tegũcoka kũhanĩka. Thirikari ĩgĩthingatwo ikorwo ĩgĩtĩkĩra kũigua mateta ma Kenya na njĩra ya kũgũithia thogora wa maguta nĩguo kũnina ngucanio na ngarari iria irĩ kuo. No tuge nĩ thirikari ĩcangĩire na njĩra nene maũndũ macio na nĩ tũngĩhoya gũkagĩa na solution no ti rĩrĩa andũ magoma. Andũ na wa thirikari arĩa marĩ kuo nĩ ta maronania gũtirĩ ũndũ mangĩka rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri atarĩ ho ona ũgakĩrigwo mahetwo wĩra itĩ-inĩ ciao magĩke atĩa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ-inĩ iria itarĩ na ũhoti mũnene kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo makĩamũkĩra ceki cia mbeca nini mũno cia basarĩ iria cia gatagatĩ ga ciringi 2,000 na ciringi 3,000. Ĩndĩ wodi-inĩ ya Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ arutwo nĩ magunĩkĩte na kũrĩhĩrwo bithi ya mwaka mũgima mathukuru-inĩ ma secondary ũndũ ũmwe na ma gĩthomo kĩa igũrũ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nĩ gũkoretwo kwĩna makaya maingĩ makaunti ya Kirinyaga thutha wa gũkorwo aciari makĩamũkĩra basarĩ ya mbeca nini rĩngĩ magakorwo makĩheo ceki ya kuma ciringi 2,000, 1,500 kana rĩngĩ ciringi 3,000. Mũraigua kĩrĩa maraheo? Andũ angĩ maraheo 1,000, angĩ 15, angĩ ona matiraheo. Koguo ithuĩ twĩ mbere no thio compare
tiga wodi imwe ratuhurire cenga igwitwo Ngariama nayo tutingitindanira nayo tondu gavana akiumite kuu no agike ciama ciake ni tondu no munene no thiini wa wandi ya Ngariama gicigo-ini kia umbunge gia gicigo kwina ugaruruku munene kuona ciana iria ikoragwo igithie cukuru cia kuinuka cia secondary riu itiri ikoragwo ikireba thutha wa gukorwo na ireveiro nacio ciana iria ikoragwo igithie cukuru cia gukoma ibeto mbasari ya ciringi 10,000 une MC wa wandi ya Ngariama niwe Muraithi Kibenga na aikari ya Ngariama na kamiti yakwa ya mbasari ni turangiri o mwana wothe high school no nginya abe mbasari ya ciringi 10,000 mwana wothe ende school ni kuga fees ya mwana wothe ende school wa Ngariama wondi fees yake ni ndebe mwaka mugi kwa gutire mwana akengatwa ni undu wa fees galategwo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombe wa iguru na rumite thiini wa wandi ino ya Ngariama niugite mubango ni ukinyaniirie makinyitana na MC wa wandi ino ya Ngariama. Pesa za huku Ngariama tumezitoa katika kaunti ya Kirinyaga, tumetoa 142 million, na pesa za Ngariama umesikia ya kwamba day secondary school ni bure kwa watoto wetu. Tena nishukuru huyu kiongozi wenyu kwa sababu yeye ndio amenisukuma upande huo, na Mheshimiwa Kibenga isipotosha, mimi kama gavana wa county niko na fund, nitakusukuma hapo kwa sababu si nimesema huku ni nyumbani na weka gatia. Umesikia secondary school watoto wetu wanalipua school fees mwaka mzima, alafu wale ambao wako boarding na tertiary wanapewa shilingi 10,000 ya basari. Girifotri Noro FM kuma thiini wa wandi ino ya Ngariama gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 9 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.